IEBC kwanĩrĩra mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia kura erũ ĩkwambĩrĩria mweri ũngĩ tũraingĩra wa kanana. Magavana marĩ kũregana na mũbango wa gũthũrima mathabu ma ũheani wa basarĩ thĩinĩ wa kaunti 6 na nja ya bũrũri, mabũrũri 27 magĩtongorio nĩ Ngeretha gũkũmithia Isiraeli nĩ gũtharĩkĩra a Palestina athami a mbara magĩetha ũteithio wa irio. I take time to parent my children, and so must everybody. The police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. Oh my God. Mr. President, stop working with anger and bitterness in this country. Sweep your house. It is very dirty. Koguo tũngĩenda gũkĩra Auditor General, rũmĩrĩra watho, thiĩ kũringana na ũrĩa watho ũbangĩtwo ũhoro wĩgiĩ audit. Na ta rita rĩakwa rĩa mbere kũ vote, niĩ ndingĩ support ũguo Raila aroiga tũthurane na ibandĩ. Niĩ ndĩrona gũthurana na kura ĩgũkorwo ĩ free and fair. Tũtingĩruta atongoria arĩa twĩnao hau na kanua, no tũmarutire hau na njĩra ya kuoya kura na gũvoti na gũthura atongoria arĩa ithuĩ tũrenda. Rũcinĩ rwega, thaa 1 na gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC nĩ yanĩrĩirie atĩ rĩu mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia kura erũ ĩkwambĩrĩria mweri-inĩ ũyũ ũngĩ ũroka wa kanana. Ndũmĩrĩri ĩno ĩroiga mĩhang'o ĩno ĩkũrongoreria mũno mbeũ njĩthĩ nĩguo kũharĩria nĩ ũndũ wa ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027. Ithabu rĩa aikia kura rĩrĩa rĩarĩ ho harĩ ithurano iria twĩrĩga mwaka wa 2022 rĩarĩ na aikia kura makĩria ma mirioni 22, ona gũtuĩka nĩ andũ makĩria ma mirioni 15 tu meyumĩririe kũnyita itemi. Na matũũra-inĩ mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ mathurana maroiga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũmahotithia gũkorwo marĩ na uge harĩ ithurano nene iria itigarĩtie mĩaka 2. Nĩ maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa Moro, Joel Kimani wa Njũgũna, nake agatũrehera ũhoro ũyũ. Thutha wa makomishona erũ a IEBC kwĩhĩtithio na kwanjia wĩra wao, rĩu komishoni ĩyo yugĩte nĩ ĩharĩirie kwambĩka mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura erũ mwerekera-inĩ wa meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. We have started our work and we took oath of office and we pledged ourselves to uphold the independence of the IEBC, the integrity and credibility of our elections, and we will stick to that oath and to our mandate. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩamũkĩrĩtwo nĩ Akenya na makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa mateyandĩkithĩtie ta aikia a kura, makiuga nĩ meharĩirie gũkeyandĩkithia ta aikia a kura wona mweke ũcio wahingũrwo. Niĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa IEBC wa kuoithania kura mweri tũkĩte. Na rĩ gũkorwo rĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũvoti, niĩ ndirĩ ndavoti rĩngĩ na ndĩ very ready nĩ njoe kura ĩyo, tondũ tũtingĩruta mũndũ ũgwĩtwo kana atongoria arĩa twĩnao hau na kanua, no tũmarutire hau na njĩra ya kuoya kura na gũvoti na gũthura atongoria arĩa ithuĩ tũrenda. IEBC nĩ mathiĩ na mbere na kuoithania kura nĩ tondũ majenzi maingĩ nĩ maraiga nĩ marenda kũinũkia thirikari ĩno, na rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ aingĩ matirĩ na ibandĩ na matirĩ na kura. Koguo niĩ mawoni makwa nĩ atĩ moe ibandĩ na kuoithanio kura nĩgetha gũkagĩa na gĩthurano kĩega na kĩna waragania. Mbeũ njĩthĩ aya no marutĩte mawoni mao ngũrani thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũheana mendekithia make akĩenda Akenya makahũthĩra ibandĩ ciao gũgaikia kura gũtekũmakania kana mũndũ nĩ eyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura kana ndeyandĩkithĩtie. Na ta rita rĩakwa rĩa mbere kũ vote, niĩ ndingĩ support ũguo Raila aroiga tũthurane na ibandĩ. Niĩ ndĩrona gũthurana na kura ĩgũkorwo ĩ free and fair. Ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ waiguĩkana, ti ũndũ mwega, na ũcio ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ matirenda gĩthurano kĩu gĩgatabanio na njĩra ya ũma na waragania, na niĩ ndingĩenda ũhoro ũcio wendekithĩrĩrio mũno. Koguo niĩ no njuge IEBC nĩyo ĩkoragwo na register ya woithania wa kura na nĩyo ĩkoragwo ĩgĩtabania ithurano ici, toguo tio megũtua gũtabania, nao tio mekwamũra atĩ ũrĩa ithurano icio cigatabanio. Tweretherwo wega kana oke ground erethere andũ wega ũrĩa arenda kũmaanisha. Mendekithio-inĩ make Raila Odinga augĩte kweherio kwa rejista ya aikia a kura na akenya kũhũthĩra ibandĩ ciao gũikia kura nĩ gũkũnyihia mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ meharĩrĩria-inĩ ma ithurano gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Igonga nĩ ateteire ikinya rĩake igũrũ rĩa gũkorwo agĩthitanga mbeũ njĩthĩ hamwe na arĩa maratetia thirikari na mahĩtia ma kũmakuruhania na itoi cia wĩkinaĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake oigĩte wanangĩki ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio ũkĩrongoreria honge cia bata ta ceceni cia borithi, rũhonge rwa magoti na gũcina biacara cia andũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ti mĩrũrũngano ya thayũ ĩndĩ nĩ njama ĩkoragwo ĩthugundĩtwo na muoroto wa gũthararia mĩhang'o ya gĩthirikari, akiuga nĩ ũragiritanio na ciĩko cia ũtoi. No maya nĩ makũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ hamwe na atongoria mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro, makiuga mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto nĩ akĩrũkĩte ciĩranĩro ciake iria eranagĩra atĩ ndakahũthĩra honge cia kĩwatho gũthagathagia arĩa maramũruta mahĩtia. Mwandĩki witũ Sam Njũgũna nĩ ararũngĩrĩria ũhoro ũyũ. Mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 45 nĩo mathitangĩtwo na thitango cia ciĩko cia ũtoi kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mweri mũthiru hamwe na mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba mweri ũyũ. Thirikari rĩu ĩkĩhũthĩra watho wa ũgirĩrĩria wa ũtoi na nĩguo kũng'ethanĩra na arũrũngani aya kĩwatho. Ĩndĩ thutha wa ciũria kumbũka kũrũmĩrĩra mwerekera ũyũ, wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ODPP nĩ ĩreganĩte na ndeto cia kwĩrĩkana ĩrahũthĩka gũthitanga ang'etheri a thirikari ya Kenya Kwanza na watho ũyũ na nĩguo kũmakiria oro ũndũ ũmwe na kũmaguoyohia. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ wabici ĩno ĩgĩtarĩria ciĩko cia ũthũkangia wa honge cia gĩthirikari ta magoti, ceceni cia borithi hamwe na ingĩ ti mĩrũrũngano ĩndĩ nĩ ciĩko thugunde na muoroto wa kũhotomia ũruti wĩra wa thirikari. Mtu yeyote ambaye anaenda kupiga polisi, mtu yeyote anaenda kuvamia police station, that is a declaration of war in the Republic of Kenya. It is not acceptable. Sijui kama tunaelewana my friends. No, enough is enough. Haiwezi kuendelea tena. Gũcinwo kwa igoti rĩa Kikuyu gwacũngĩrĩirie ona mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Martha Koome gũkinyĩrĩria kĩu nĩ gĩko kĩa ũtoi. We recognize there is a gap in our law and in our practice, and we must address that gap so that this right to picket, to assemble, to demonstrate is not taken advantage of by criminal elements. It's not taken advantage of by terrorists who are now covering themselves up and using it to destroy property. Gĩcunjĩ kĩa inya mũhari wa kerĩ watho-inĩ wa kũgirĩrĩria ũtoi ũtaragĩria mũndũ wothe ũrĩ na itanya rĩa kũhotomia motungata ma bata hamwe na kũhotomia ũruti wĩra wa thirikari no athitangwo na thitango ĩno. Ĩndĩ ateteri a ihoto cia ũmũndũ magĩtetia mwerekera ũyũ na ũrĩa maugĩte President William Ruto nĩ kũhahithia arahahithia ang'etheri ake mũgarũ na kĩĩranĩro gĩake. And there will be no time that the criminal justice system will be used to manipulate the politics of our nation. And the criminal justice system should not be used to intimidate or blackmail or threaten leaders. Those who want to compete with us. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Aciari hamwe na bamĩrĩ cia andũ arĩa moragĩtwo na njĩra ya kũhũrwo njirũngi nĩ maabitha borithi nĩ manyũrũrĩtie mĩario ica ikuhĩ ya mũgathe William Ruto ya kuga mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩracũngĩrĩrwo nĩ ũreri mũru. Kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, bamĩrĩ ya Peter Macharia wa mĩaka 21 na ũrĩa woragĩirwo mĩrũrũngano-inĩ ya Sabasaba ĩroiga mĩario ya Ruto ndĩrĩ na kĩene. Nĩ ũhoro ũiyũkĩtio nĩ atongoria thure kũu mwena wa Kĩrĩnyaga ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Mũthenya wa kiumia mũtongoria wa bũrũri nĩ akorirwo akĩũria aciari makorwo marĩ na ũigĩrĩrĩku wa kũrera ciana kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuonekana bũrũri-inĩ. nene. I take time to parent my children, and so must everybody. The police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. Nĩ akorirwo akĩonekana gũkorwo agĩũkĩrĩra aciari kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana bũrũri-inĩ. Let us not use or misuse or abuse our children by inciting them to cause violence, to destroy property. Nĩ ũndũ wonekanĩte gũkorwo ũgĩturithia aciari bũrũri-inĩ na njĩra nene. Koguo ithuĩ ũrĩa tũngĩra thirikari ĩno nĩ matũturithĩtie mũno. Oh my God, Mr. President, stop working with anger and bitterness in this country. Sweep your house, it is very dirty. You are told the truth, you meet the truth with bitterness. You are not a leader, Mr. President, let me say that. Mũingĩ na atongoria kaunti ya Kirinyaga nĩ maugĩte nĩ ũigĩrĩrĩku wa mũtongoria wa bũrũri gũkorwo akĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ ategũkĩrĩra aciari. Ti aciari matũrerete ũru, ti aciari mena thĩna, nĩ bũrũri ũyũ ũna thĩna, na nĩwe president ena thĩna tondũ nĩ agĩte kũthikĩrĩria njeci ĩrĩkũ, na no nginya athikĩrĩrie anake arĩa na airĩtu arĩa mĩiguĩko ũrĩa marũ mbura ĩgwatagia andũ na kĩremo nĩ ngũĩ kĩgwatagia andũ tondũ nĩ ũremetwo gũtongoria bũrũri. Aciari ma Kĩrĩnyaga na ma Kagumo na ma Kĩrũgũya matiremetwo kũrera ciana ciao. Ciana citũ te terrorist na te itoi na te mĩkora. Atumia ma Kĩrĩnyaga mena thĩna kana nĩ president witũ Ruto atĩ nĩ ena thĩna. Atongoria nĩ maugĩte kwĩna bata mũtongoria wa bũrũri gũkoragwo agĩthema gũkorwo akĩruta mĩario ĩrĩa acokaga kwĩgarũrũka mũthenya ũyũ ũngĩ. Mũciari ũrĩkũ wathire mataneti akĩgĩa mwana atĩ no akathika mwana ũcio ti mwana akamũthika? Kũ mũciari wathire mataneti nĩgetha akathika mwana wake? Ngenda kũmũria atĩrĩ, no njũrie thirikari, mũrenda ta nĩ ithuĩ? Nĩ ta mũrenda nĩ ithuĩ tondũ mũgĩtũragĩire ciana ũguo? Njoke njuge atĩrĩrĩ, president, ndĩraigirwo uga andũ marathwo magũrũ, ndĩraigua waziri wako Murkomen uga andũ marathwo moragwo, ndĩraigua chairman Koech wa defense uga andũ marathwo mora. Mwenda gũkwĩra mwaragia ruga ĩmwe, thiĩi mũikare thĩ mũnyitanĩre, mũrenda gũtũraraga kũ? Mũtigatũ confuse. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ceceni hakuhĩ nawe. Tukiuma Kirinyaga tuthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa kanjũ ya magavana ĩreganĩte na mendekithia ma gũthũrima kaunti ithathatũ igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo kana basarĩ matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Ahmed Abdullahi na mũnini wake Mwarimũ Mutahi wa Kahiga ũrĩa nĩ gavana wa kũrĩa Nyĩrĩ moigĩte mwerekero ũcio ndũrĩ na mũthingi. Ũregani wao ũroimana na marũa marandĩkĩirwo kana marandĩkĩirwo nĩ mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ akĩmũrĩka kaunti ithathatũ ĩrĩa atongoria acio a thirikari cia matũũra moigĩte no megũthiĩ na mbere kũheana kĩgĩna kĩa basarĩ na ningĩ irio kũrĩ ciana cia natharĩ. Francis Mandi nĩwe mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ. Kanjũ ĩno ĩrĩa ĩgomanĩte gũkũ Mombatha gĩikaro-inĩ gĩa gũthondeka mũtaratara wa kũheana irio mathukuru-inĩ kũrĩ arutwo a ECDE yugĩte ũthũrimi ũyũ nĩ mũgarũ wa watho na ndũbatiĩ kũhanĩka kuona kaunti nĩ cithũrimagwo o mwaka igũrũ rĩgiĩ mahũthĩro macio. Who is this person who is so determined that counties should not give bursaries? That's one. Two, all counties give bursaries through a structured process and a CEO, and that fund is audited every single year. No rĩu tũrona marũa marĩa marauga atĩ arenda gũcoka mĩaka ĩna mĩhĩtũku. Rĩu maroria mũthũrimi mũnene wa mathabu ma thirikari arũmĩrĩre watho kuona ũthũrimi ũngĩ ũbatiĩ kũhanĩka mĩeri 6 thutha wa mwaka wa gĩthirikari kũhingwo. So we're wondering why are we being now ambushed with this other sample of 6 counties selected? If we've been told that those counties were found to have done something wrong and they are under special audit or investigation, it's a different matter. Na mũno mũno tũngĩenda kuga atĩrĩ ũhoro wa basarĩ, kaunti ciatonyereire kũheana basarĩ tondũ nĩ kwarĩ na bata. Ti gũcindana twathire gũcindana na andũ arĩa angĩ nĩ tondũ thirikari nene nĩ yaremirwo nĩ gwĩka ũrĩa katiba ĩmĩrĩte ĩheane gĩthomo gĩtararĩhio. No rĩu tondũ gĩthomo nĩ gĩa kwami na gĩkĩaga nĩkĩo kaunti cingagĩrĩra na ikageria gũteithia. Koguo nĩ tũngĩenda gũkĩra Auditor General rũmĩrĩra watho, thiĩ kũringana na ũrĩa watho ũbangĩtwo ũhoro wĩgiĩ audit. Wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari nĩ yandĩkĩire kanjũ marũa ĩkĩenda kaunti 6 ithuthurio ũrĩa ikoretwo igĩtabania mĩbango ya ũgai wa kĩgĩna kĩa basarĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 4 mĩhĩtũku. Kaunti iria iratanywo gũthũrimwo nĩ kaunti ya Nairobi, Kirinyaga, Kilifi, Kisii, Narok na kaunti ya Makueni. Oho mũthũrimi wa mathabu ma thirikari nĩ endekithĩtie kaunti cia Garissa, Nairobi, Kiambu, Kakamega, Nakuru, Murang'a, Kilifi, Isiolo na Kisumu cithũrimwo mũbango wao wa mathomo ma natharĩ ECDE. Na ũndũ ũcio no ũgatũrigithia nĩkĩĩ kĩratũma gũthiĩ ũguo na kũrĩ kĩrĩa kĩragĩethwo. Magavana maroiga mũbango mũbango wa kũhe ciana cia natharĩ irio ũgũkorwo na kĩguni ona kũrĩ anyiti itemi a ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Itasaidia wakulima wetu kwa mambo ya chakula, itasaidia wafanyabiashara. Mũtaratara ũyũ ũtanyĩtwo kũrugũrio kĩgomano-inĩ gĩa thirikari cia matũũra gĩa gatano kĩrĩa gĩgatabanĩrio kaunti-inĩ ya Homa Bay mweri ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Ambunge atumia athiriti a mũgathe William Ruto nĩ morĩtie mũingĩ wa kũrĩa Laikipia gũikarania na thayũ na wendani mategwĩtĩkĩra kũmenithanio nĩ ateti matongoretio nĩ mũmbunge mũtumia wa gĩcigo kĩu Jane Kagiri na mũrune wa Nyandarua Faith Wairimu wa Gĩtaũ nĩ matũgĩrĩtie thirikari-inĩ kũu kĩangero cia ũici wa mahiũ matũũra-inĩ ma Laikipia. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno gĩikaro-inĩ gĩa kũhũra njeki ikundi cia mũingĩ matũũra-inĩ tũrĩa tũramenyithio nĩ Gĩthui wa Wairimũ. Matũgĩrĩtie thirikari nĩ makinya marĩa ĩtacũkĩtie kũrehe tabarĩra itiganĩte matũũra-inĩ, makiuga ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ũhũranĩtwo naguo na gĩkĩro kĩnene, na rĩu matũũra maingĩ ma Laikipia nĩ maraikarĩka gũtarĩ na hahũ. Leo hii mtu anatutisha ati tusiseme His Excellency Dr. William Samoei Ruto ndiye ameturudishia usalama Laikipia County. Hiyo nitasema asubuhi, nitasema mchana, nitasema jioni na hakuna mtu atanitisha. Ati leo hii tumekuja bila wasiwasi. Security ya hii area iko sawa. Morĩtie mũingĩ wa gũkũ gũikarania na thayũ na matikareke ũteti wa bũrũri ũthoge thayũ na ndũgũ yao. Hii changamoto wako nayo, tunamwambia rais tulia, wamama wamekushikilia na tutapiga kura 2027. Mtu hakuja kututenganisha kusema wewe ni Masai, wewe ni Kikuyu, wewe ni Mumeru. Mateteire itua rĩao rĩa gũikara thirikari-inĩ, makiuga gũikara thirikari-inĩ nokuo kũngĩguna mũingĩ na ũthii wa na mbere. Tusikubali yeyote mwenye anakuja kutuambia hii serikali haijafanya kazi. Tuko pamoja. Wakituambia haijafanya kazi, tunawaambia Laikipia watu hawauliwi. Tumesikia maneno ya SHA inafanya kazi, inaendelea. Kila mtu anaweza enda hospitali bila wasiwasi. Hiyo ni kazi ya William Samoei Ruto. Tukae kwa amani kwa nchi yetu ya Kenya. Namshukuru rais wetu kwa vile ameunganisha Wakenya wote. Kwa hivyo tukae kwa amani. Marĩtio ũũ hĩndĩ ya kũhũra njeki ikundi cia atumia mwena ũyũ. Inooro FM ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nja bũrũri, thirikari ya Ngeretha na mabũrũri mangĩ 27 nĩ makũmithĩtie Isiraeli nĩ gũtharĩkĩra Palestina arĩa nĩ athami a mbara magĩetha ũteithio wa irio. Ndũmĩrĩri-inĩ ya hamwe, mabũrũri a mabũrũri macio maroiga ngero icio nĩ irakĩrũka ihoto cia ũmũndũ nĩ kũraga athami a mbara gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Gaza. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu rũroiga Palestina matanyihĩire 100 nĩ maroragirwo mũthia-inĩ wa kiumia metereire ũteithio wa irio na ndawa. Ũhoro ũkiuga andũ angĩ 19 nao nĩ marĩkĩtie gũtorio nĩ ng'aragu thutha wa mĩhang'o ĩyo gũtharario nĩ mbũtũ cia ita cia Isiraeli. David Lammy nĩ minista wa maũndũ ma nja ya bũrũri thirikari-inĩ ya Ngeretha. I utterly condemn the killing of civilians seeking to meet their basic needs. The Israeli government must answer what possible military justification can there be for strikes that have killed desperate, starving children? What immediate actions are they taking to stop this litany of horrors? And what will they do to hold those responsible to account? Mr. Deputy Speaker, I've said before, I'm a steadfast supporter of Israel's security. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Murang'a edition. Ndĩ mwana biacara wa Murang'a town na no twende tũthererie taũni nĩguo tũhote kũhũra biacara tũtarĩ na ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende onaho tũgĩcekerwo. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa mũgwanja mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na taũni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a nĩ ũkeyumĩria tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Maragi ũngĩingĩra kĩnjĩra ta kĩa wa mbũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiya na nduthi ĩthiaga ĩkehithia kĩa wa mbũri. Gacui kau gakoragwo ge koru mũno. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre na andĩki a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tũkenete nĩ kũigua Inooro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana tũmũhe mathĩna maitũ. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Yes, nĩ rũgano rwa mwanya mũno ndakorwo ngĩona, na reke arũme makoragwo magĩka ũguo. Harĩ njanji ũmwe ũrakorirwo akĩrora maũndũ kũringana na ũrĩa maũndũ magĩrĩire, na njanji ũyũ etagwo Justice Ruben Nyakundi, na ndĩraria na mawakiri mothe rĩu mũkuotage njanji ũyũ. Njanji ũyũ nĩ araugire atĩ kũringana na gatiba thĩinĩ wa kĩhiko, kana hĩndĩ ĩno ya kĩhiko andũ nĩ makoragwo maiganaine na makoragwo na rights ciganaine. No aroiga atĩrĩrĩ, mũngĩtuĩka nĩ mwatigana rĩu hakorwo nĩ ndigano ĩho, hau tiguo kũrĩ atĩ no mũgayane indo na njĩra ĩiganaine. Njanji ũyũ araugire nĩ kũroragwo kana kũrĩroragwo we warehe kĩ kĩhinda-inĩ kĩu, nawe mũcango waku nĩ ũrĩkũ mũkiuna na indo mwatigana. Na arĩkorwo hihi ndeto ĩno no ĩkorwo ĩkĩrũmio mũno. Mawakiri othe ririkanagai gũkuũti njanji ũyũ, na niĩ ngoiga ona hĩndĩ ĩno mũtatuĩkĩte nĩ mwahikania, mũndũ wothe nĩ akoragwo na bungũro yake. Mũgĩthiĩ mũciĩ ngorwo nĩ mũraikaikarania ũguo, mũndũ wothe akoragwo na bungũro yake. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Bungũro Duplicate nĩruo ndĩrenda tũkorwo tũkĩigua, rũinĩtwo nĩ JB Maina. Ũngĩthiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ gũkũ kwa Inooro FM harĩa hothe tũranyitanĩra, ndĩna ciringi 300,000, ndĩraria ũhoro wa 300,000, no ngũgwĩtĩra bũrũri wothe ũkĩiguaga thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Ira nĩ ndĩretĩire mũndũ ũmwe 100,000, no ũmũthĩ nĩ 300,000. Ngĩmwĩtĩra 100,000 nĩ Gen Z, aranjĩrire nĩ wa mĩaka 22, ekitengera na andĩkĩtwo ta lab technician, ararĩ thibitarĩ. Ũmũthĩ hihi no kũhotana. Ririkana ndũkagerie maita makĩria ya rĩmwe, ririkana wahota kũgeria na wage kũhotana, no gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũhotane ũtageretie. Mũtaratara nĩ ũrĩkũ? Thiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ũhũragĩra thimũ, hihinya star 272 star 1 hash. Star nĩ harĩa hena njata, ũhihinye njata ĩyo 272 star 1, harĩa hena kanyamũ ka reri nĩko getagwo hash, hihinya star 272 star 1 hash. Nĩ hagũka kanyamũ gakwĩre wĩkĩre pin yaku, ĩkĩra pin ĩyo yaku. Nĩ kuga atĩ ũguo nĩ warengwo ciringi 100, nĩ kuga atĩ ũguo nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw, nĩ kuga atĩ ũguo wahota kũgeria na wage kũhotana, nĩ kuga atĩ ndũngĩhotana ũtageretie. Star 272 star 1 hash. Njanji ũcio nĩ arekire wega mũno, nĩ kuga atĩ watho nĩ ũroiga kĩhiko andũ nĩ maiganaine, no rĩrĩ mũngĩtua atĩ nĩ mwatigana kuna na indo, mũndũ nĩ ariugaga niĩ ndarehire kĩna na niĩ mũcango wakwa nĩ ũyũ, kwoguo gĩakwa nĩ kĩnene gũkĩra kĩa ũrĩa ũngĩ. No na hĩndĩ ĩno andũ maraikarania ũguo nĩ magayane bungũro. Ndarigwo kuonera ĩna mũthuri ũkaga waku Juma kainũka kiumia, na ndakũria ũnjĩraga nĩ yua niko nĩ ndĩragĩa nganja. Nĩkĩo ndakwĩra wakorwo mĩrĩ ũraria ma, bungũro cia kũrutithie ndimburĩkĩte, ũgĩe na ciaku na niĩ ũnengere ciakwa, njũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Agĩkũyũ wakuokaga o wikendi na agakumia njamũ gathiĩ na kendi thikũ. Agĩkũyũ nĩekwenda gũthimwo na kabirũ. Nĩkĩo ndakwĩra wakorwo mĩrĩ ũraria ma ngoro cia kũrutithie ndikũrĩkĩti ũgĩ na ciaku na niĩ ũnengere ciakwa nyũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Ndari ndũkoiga nĩ bunjo niĩ ndĩ nayo mĩrĩ nĩ tũikare thĩ tũcarie kĩhoto amu thikũ ici thweri nĩ ciakĩigĩrire tũiria irĩ tũkũgia. Nĩkĩo ndakwĩra wakorwo mĩrĩ ũraria ma ngoro cia kũrutithie ndikũrĩkĩti ũgĩ na ciaku na niĩ ũnengere ciakwa ndũkage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndeyendera. Ndĩrenda gwĩkanĩria igĩrĩ hamwe Safaricom koguo ngũmĩka thaa ici. Nĩkĩo ndakwĩra wakorwo mĩrĩ ũraria ma ngoro cia kũrutithie ndikũrĩkĩti ũgĩ na ciaku na niĩ ũnengere ciakwa. Nĩ tuba wa mathako. Safi. Karibu tũhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Twambĩrĩrie na kũmũrĩka maumĩrĩra ma rigi ya FKF matũũra-inĩ ma kaunti ya Nyandarua. Rigi ĩrĩa ĩratamũranirwo kũragĩa ũrugarĩ kwa rita rĩa mbere mwena ũyũ, ta ũrĩa Patrice Mbili aratarĩria. Kĩrabu kĩa Ivory FC na kĩrabu kĩa Shamata All Stars cirathire ndiro ya bao 1-1. Gũkũ kĩrabu kĩa Sparks United gĩkĩonio warĩ mwarĩ nĩ kĩrabu kĩa Samana FC thutha kũhũrwo bao 3-1. Kĩrabu kĩa Starehe FC nakĩo gĩkĩonia kĩrabu kĩa Ndaragwa Young Stars ũrugarĩ thutha kĩambũra bao 4-3. Kĩrabu kĩa Sparrow FC nakĩo gĩkĩonio ũrugarĩ mũhiũ nĩ kĩrabu kĩa Mount City FC thutha kwambũrwo bao 2-0. Kĩrabu kĩa Kinango Heroes kĩrakĩonirie warĩ mwarĩ kĩrabu kĩa Trash FC thutha kĩhũra bao 5-1. Gũkũ kĩrabu kĩa Mũgonyoku FC cigĩthiĩ ndiro ya 0-0 na kĩrabu kĩa Ndaraca-inĩ FC. Kĩhunguru FC kĩronirio ũrugarĩ mũhiũ thutha kũhũrwo nĩ kĩrabu kĩa Kinango Heroes bao 6-2. Gũkũ kĩrabu kĩa Trash FC gĩkĩonia kĩrabu kĩa Magumu FC ũrugarĩ mũhiũ thutha wa gũkĩhũra bao 1-0. Kĩrabu kĩa Ndaraca-inĩ FC nakĩo kĩrakĩonirie ũrugarĩ na warĩ mwarĩ kĩa The Arrows FC thutha wa gũkĩhũra bao 2-0. Nakĩo kĩrabu gĩa Kalewa Junior FC kuma mwena wa Mara Chuka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩkĩũrĩtie atongoria a mwena ũyũ hamwe na andũ a wendi mwega gwĩtĩkĩra kũmahũra njeki kĩmathako na nĩgetha kũmahotithia gwĩka wega thĩinĩ wa rigi cia matũũra maya. Matongoretio nĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩrabu gĩkĩ maugĩte nĩ makoretwo na mathĩna matiganĩte ta wagi wa mbeca cia gũthiĩ gũthaka kũraya na mũciĩ, rĩmwe makĩaga mĩbira na uniformu, ũndũ ũrĩa ũmaritũhagĩria mĩbango yao. Rĩtwa makwa nĩ Dennis Mwandu wa gĩkundi. Niĩ ngoragwo ndĩ coach wa tũjunior tũtũ twa Young Star. Challenges itũkũrũkagĩra rĩmwe nĩ kwaga mĩbira, rĩu benja zoezi bakerwo batina mĩbira mĩega na uniform na iratũ, batirwo bena iratũ mbega, rĩu nĩ barĩnĩkaga rĩmwe batuĩka beringa mũbira na slipper, rĩmwe mwana akaumia kũgũrũ akaremwo nĩ kũthiĩ cukuru. Kwa ngi Jeff Kariuki nge mwa athaki ba Kara Junior Young Star gĩkũkũrombeka gĩkĩ atongoria nĩkũkũrũkagia maũndũ maingĩ. For example, rĩrĩa kwĩna friendly nĩkwagaga nyamũ ya uniform, gũkĩna mĩbira ya kũigana, rĩu nĩkũkwenda bakũtegeria na mĩbira uniform nayo nĩtũkũmĩanya na ningĩ bakaenda bakĩthondekera ligi ya jana. Nĩ Edward Washanga mũthaki wa Twana twa Kalewa. Nĩtũkũromba mawĩra tũtererie na mbuti, jezi, ona tũraira tũkũthaka mũbira na masilipas, nĩtumiaga magũrũ, tũrĩa na mawĩra tũ sponsor na mbuti, jezi na mĩbira kenda tũmba gũkũria talent jetu. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Yes, good morning. Rĩu arĩ 1:30. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ciaku, no ndĩrathiĩ na mbere na gũciona. Nĩ wega mũno. Ciro wa ciana ũrĩ Kĩanyaga ũranjĩra Judge Nyakundi nĩ arekire wega na andũ magĩtigana. Andũ rĩrĩa marĩ kĩhiko-inĩ nĩ maiganaine, no magĩtigana mũndũ aigĩrĩre rĩthiti metha-inĩ hau. Nĩ ndona ndakena mũno, Ciro wa ciana, na arĩ korwo andũ othe makorwo makiuga tawe. Rĩu niĩ tondũ ũranyona gũkũ nĩ kũrũgamĩrĩra ndũgamĩrĩire Jeff Kuria, na Jeff Kuria arĩ mũgithi mũnene wa Inooro FM ũrĩa ira watinda ũgĩtuĩkania matũũra matiganĩte ma Mũrang'a, na rĩu ũmũthĩ ningĩ mũgithi ũyũ ũgũkorwo matũũra-inĩ ma Nyĩrĩ. Ĩ hihi we wĩ mwena wa Nyĩrĩ? Mũgithi ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩanjia kũrĩa mwena wa Mũkũrũ-inĩ taũni, kũrĩa andũ mamĩtaga Kĩahũngũ. Wauma hau nĩ ũgũthiĩ Karatina, kuma Karatina nĩ Nyĩrĩ, ũrĩrĩkĩrĩria kũrĩa Chaka. Nĩ gũkĩrĩ iheo mama ũgũkorwo ũkĩamũkĩra. Andũ arĩa mararĩ mwena wa Mũrang'a ira nĩ maranjĩraga iheo ciuma nyingĩ mũno mũno mũno. No gũkĩrĩ na ningĩ andũ arĩa mũgũkorwo mũkĩnyitanĩra nao. Jeff Kuria nĩ ũmwe wao. Harĩ karwĩmbo Mũkũrinũ, na karwĩmbo Mũkũrinũ ira nĩ arangenirie mũno ndaigua akiuga ũrĩa mageithanagia kĩnyĩrĩ, na rĩu karwĩmbo nĩ atwĩre ũrĩa gũgũthiĩ kĩnyĩrĩ, tondũ wa kĩawa harĩ mũndũ ũtangĩta wa kĩawa, harĩ wa kĩa maitũ, harĩ wa gĩa cũcũ, anga wa kĩa andũ. Rĩu acio nĩ andũ a Nyĩrĩ na nĩkuo marĩ ũmũthĩ. Mena mũndũ ũgwĩtwo DJ Mac George Munai Mwala na Vincent Atea. Aya nĩ a Citizen, na rwĩmbo Mwaki Mwaki nĩ rwa Tony Young. Rĩu we ũkĩrĩ mwena wa Nyĩrĩ, Mũkũrwe-inĩ, ndagĩka oro yothe umĩra rĩu nĩgetha harĩa mũgithi ũkũhũrwo cabi, na nĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra na Jeff Kuria ithaa rĩngĩ makĩhũra mũgithi cabi, ũkorwo ũkĩamũkĩra iheo ici na ũkorwo ũgĩthoma kuma kũrĩ Safaricom. Ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ maũndũ nĩ marathiĩ magĩcenjagia, na harĩa kabere ũngĩatuĩkire ningĩ nĩ ũrenda akaunti ya bengi nĩ waikaraga mũno, no rĩu tũraria nawe nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ app-inĩ o thimũ-inĩ yaku, ũthiĩ harĩa thĩinĩ wa Play Store. Wathiĩ harĩa thĩinĩ wa Play Store nĩ ũgũkorwo ũkĩ download app ĩtagwo Berry app. Berry nĩ B E R Y. App ĩno wona warĩkia, ĩno nĩ app ya mbia. Nĩ ta kuga atĩ app ĩno nĩ ĩtĩkĩrĩtio nĩ Central Bank of Kenya, na no ũkorwo ũkĩona ngombo. Nĩ ngombo igũthiĩ ũguo nginya 70,000. Nĩ ngombo igũthiĩ ũguo ũtukũ na mũthenya, tondũ ĩno rĩu nĩ thimũ-inĩ yaku, no ũkorwo ũkĩamũkĩra. Koguo na njĩra nguhĩ, oya thimũ yaku, ũthiĩ harĩa harĩ Play Store. Wathiĩ Play Store ũkorwo ũkĩ download app ĩtagwo Berry app. Wona warĩkia gwĩka ũguo, rĩu no ũthiĩ harĩa ha gwetha rũni na nĩ ũgũkorwo ũkĩona ngombo hau hau. Na njĩra nguhĩ, ĩno nĩ app atĩ ndĩngĩkorwo ĩgĩthomwo nĩ mũndũ ũngĩ hau, kana message ciaku itingĩmenyeka, kana gũtirĩ ũndũ waku ũkamenyeka na haha wĩna mbia. Berry marakwĩra more cash, more life. Rĩu cihandĩte wega 1:35. Nĩ wega ngwĩre ũrĩa ngũkorwo kana kiumia gĩkĩ, tondũ nĩ niĩ ngũkorwo ndũgamĩrĩire Jeff Kuria mena Nyox wa Kata. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na mũgeni. Mũgeni ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa ngathĩ ya igũrũ mũno, na akoragwo akĩrũgamĩrĩra mĩrimũ tũngiuga ya ĩrĩa ĩtagwo ya nĩ urologist, mĩrimũ ta mũthiori, mĩrimũ ya gũthi kahinda kanini, ĩria ĩyo yothe nĩ agũkorwo agĩtũtara. Nĩ ndagĩtarĩ wa ngathĩ ya igũrũ mũno, na ndagĩka oro yothe nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake. In less than 15 minutes nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake. Mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo tũkĩmũrĩka ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ twethanĩte na Cleophas Malala. Ũyũ kũrĩ hĩndĩ arĩ secretary general wa kĩama kĩa UDA, na rĩu nĩwe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathi wa Gachagua. Nĩ agagĩtwĩra ateti amwe me rũraya nĩ atĩa kũrathiĩ. Mũthenya wa Thursday nĩ tũkamũrĩka moteti ma Central, na mũno makĩria megiĩ kahũa, na mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ wĩtagwo Kagucia nĩ agoka, na nĩ tũrarĩkanĩire nake na arauga nĩ agoka mũthenya wa rũciũ. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Mũthenya wa Friday nĩ tũkanyitanĩra na GVN 021. Ũyũ nĩ gavana wa kũrĩa Mũrang'a wĩtagwo Irũngũ wa Kang'ata. Nĩ wega na niĩ ngĩkwĩre o tũrĩa ngwĩrire, 300,000 ndĩ nacio. Tũraria ũhoro wa 300,000, na thĩna wanoka andũ, mũndũ agakorwo akĩgeria, ũgakorwo ũkĩgeria maita maingĩ. Niĩ nĩ ndĩrakwĩra ndũgakĩrie rita rĩmwe. Rita rĩmwe nĩ rĩiganu nĩgetha wamũkĩre ici. Bata no woe thimũ yaku, ũthiĩ harĩa ũhũraga thimũ, ũhinye star, star nĩ gacata 272 star 1 hash, hana tarĩ kũhũra ũrahũra. Hau nĩho kwĩrwo ĩkĩra pini. Nĩ wekĩra pini, nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw, na to kũingĩra waingĩra, nĩ warengwo ciringi 100. Weka ũguo, thaa 4 yatigaria ndagĩka 5, nyita thimũ yaku. Either wĩna mũnyaka kana ndũrĩ, nĩ gũkũringana. Wona ongorwo wĩna mũnyaka, ngwĩtĩre 300,000. Ongorwo ndũrĩ, nĩ ũkageria rĩngĩ, star 272 star 1 hash. Macio mangĩ ũtigĩre Ngai. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Travel Insurance kuma CIC Insurance Group. Ngũnyita ũgeni na gĩkeno na ngũririkania atĩ tabarĩra itũ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Travel Insurance kuma CIC Insurance Group. Ihita rĩngĩ nĩ ũrabanga kumagara ũguo, ũthiĩ gathabarĩ, ũthiĩ Seychelles, ũthiĩ Mombatha, ũthiĩ Gĩthumo, kũrĩa guothe ũrenda gũthiĩ rĩ, tetĩkĩra kwaga stress, nĩ amu rĩu nĩ ũrarorwo nĩ CIC Travel Insurance. Ta rĩu nginya rĩrĩa ũceragĩrwo nĩ ndege, mũrigo waku ũgacoka ũkora ũkarigwo kwambĩrĩria nakũ. Rĩu maũndũ macio mabatarĩte makweherere, tondũ utatembea bila stress, tondũ CIC Travel Insurance ĩratigĩrĩra atĩ angĩkorwo nĩ maũndũ maku mothe, akorwo hita rĩngĩ nĩ maũndũ maku ma afya kũrorwo, nĩ ĩramamenyerera na njĩra ĩgwete. Ta matũmĩre SMS thĩinĩ wa 22471, ona kana thĩinĩ wa WhatsApp 0703 099 000. CIC Insurance Group maugaga, "We keep our word." Kũrĩa ndĩ nĩ gũkũ Nairobi Hospital, thĩinĩ wa Anderson Center, thĩinĩ wa clinic ya Dr. Wanyoike ĩtagwo Prime Care Heart Clinic. Nĩ ndahĩtia? Ĩyo nĩyo biũ. Nĩkuo gũkũ. Rĩu ndagĩtarĩ, kĩũria kĩmwe tũkoretwo tũkĩũrio nĩ andũ aitũ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa hita rĩngĩ mami aratigire kũnyua ndawa cia pressure, tũrona nĩ ongerereka. Mũthee hĩndĩ ĩrĩa aratiganire kũnyua na ndawa ya pressure tondũ nĩ ecirie nĩ ahona, tũrona mũthee nĩ ahurũka. Effect ya kwaga kũrũmanĩrĩria ndawa ya high blood pressure nĩ ĩrĩkũ? Nĩ gwĩterera gĩkuũ na ihenya. Gwĩtagwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anini rĩ, twĩragwo atĩ nĩ gũkaga nyamũ ĩtagwo ndundu, na ndundu nĩ thethaga gĩkuũ. Tũngĩigua ĩkĩgamba kwanyu rĩ, he mũndũ ũgũthiĩ. Rĩu mũndũ ũraheo ndawa cia pressure akaiga ndekũnyua kana akaga kũnyua, na arĩa maregaga mũno nĩ andũ a njenda itũ, arume tũrĩ aritũ. Atĩ atĩa? Tũkiuma. Ĩĩ, ona ũhoro wa kũria. Tũkaigua kũhe mũndũ ũhoro ta rĩu niĩ kĩrĩa gĩthekagia mũno no rũgo rĩngĩ tũrakĩũra raini, no ningĩ no sawa, tondũ no mũhaka tũkĩarie na tũheane kĩrĩra. Kũrĩ atumia mokaga gwakwa obi akaya, "Ndagĩtarĩ, niĩ ndoka ũgĩthondeke na ndawa ciakwa nĩcio ici na nĩranyuega, no ũmenye mũrimũ ũrĩa watuonire na mũthuri wakwa mĩaka 3 mĩthiru, niĩ nĩ ndĩranyua ndawa na nĩ ndĩroka na nĩ ndĩroka ngakuona, no mũthuri wakwa tondũ nĩ ũtwaraga ngari, atigwo ngari-inĩ harĩa kĩanda, ndanambata, ndanoka, ndawa thiaga akanyua rĩmwe na rĩmwe." No kaingĩ ona andũ acio mathiaga matwĩra, "Dadi witũ nĩ arahurũkire." Nĩguo kaitũ rĩu ũkaigua ũgĩturwo mũno. Na ningĩ ũhoro wa ũndagĩtarĩ wa rĩu, ndũngĩwĩra mũndũ kĩboko, ndũngĩanjia kũhũra thimũ mũrie atĩrĩ, "Wambui, warĩire gũka kiriniki nĩkĩ?" Tondũ ũrĩa twĩna ona ningĩ mũno, ona ndũhota kũmaha andũ arĩa me hau. Rĩu biũ biũ kĩrĩa kĩngĩteithia mũndũ wa pressure no gũtũthikĩrĩria tu. Rĩmwe tũkamwĩra, "Tũgũthaitha tũtandukĩre nguo nyue ndawa," no mũno wageria gwĩka atĩa nĩ maregire. No ndũ ndũngĩgĩka tiga kũmatara. Na rĩu na ta hĩndĩ ĩno tũraria nawe rĩ, tweciria no wĩra ũcio witũ tũraruta wa gũtara andũ, tondũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ kaingĩ mage gwĩka maũndũ macio nĩ gũkorwo matiĩkĩtwo proper counseling, matira understand pressure nĩ kĩ na matiramenya. Na rĩu kaingĩ na kaingĩ, tondũ we mwenyewe no ũreigua wĩna pressure rĩ, I mean, nĩwe wĩna pressure na ndũraigua ũgĩturwo nĩ handũ rĩ, kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ maiginoaga mũno. No ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twakuona, tũkũheaga muda mũnene Piũ twakũhe airtime. Yes. Tukona piũ kiuma kũu nĩ tũgũkundĩtie ndeto cia pressure. Nĩ wamenyita piũ nĩgetha ndũgatige kũnyua. Aingĩ aitũ matiregaga no nĩ ũkĩona mũndũ ũmwe kana erĩ ekuga rĩu niĩ ndigũcinyua kangũhirwo ku. Nĩguo. Na mogwati ta maya nĩ marĩkũ? Kana ũrĩa ũkoraga hihi ta rĩngĩ mũndũ anyua ndawa iki igĩrĩ atiga, ona kana kwaga kũrũmĩrĩria. Na kaũndũ kangĩ ndĩmacuke kũrĩ we Dr. Wanyoike, wakora mũndũ athire tondũ nĩ moine na mũndũ wake wa pharmacy kamũra ndiakĩgĩra tũtawa oro tũrĩa, when is the appropriate time gũcenjeria mũrwaru ndawa cia pressure? Actually pressure ndawa tũikũmenya nĩ ĩno ĩkwagĩrĩire rĩ, no tũrĩa twĩraga andũ ũkĩ bamĩrĩ-inĩ, angĩkorwo mũthĩ ũcio nĩ wa muoyana nake, nĩ mwatwarana, nĩ mwakinyia mĩaka 50, nĩ mwakinyia mĩaka 60, uge nĩ ũgũcenjia, ũkũgĩa na ma stress maingĩ mũno. Kaingĩ na kaingĩ tondũ tũgũcagũra ndawa iria proper na iria njega rĩ, kaingĩ na kaingĩ tũcenjagia ndawa tondũ nĩ wacinyua kahinda kanene. Kĩrĩa tũcenjagia ndawa kaingĩ nĩ agĩkorwo nĩ woka na kĩũndũ kĩngĩ gĩa compression cia pressure, kana rĩngĩ kwagĩa na ũndũ, tondũ ona pressure nĩ ĩthiaga yongerekeire nĩ ũndũ wa mĩaka, okorwo nĩ ũrenda ndawa nyingĩ gũkĩra ũranyuaga. No ndawa gũtirĩ atĩ hĩndĩ ũgũcenjia tondũ nĩ anyuaga mũno. Ningĩ mũndũ tũngĩmũhe ndawa cia pressure kaingĩ, twamuona rĩngĩ, twamuona ta ona no ona mũthenya onete andũ aigana ũna na nĩ rĩa mbere kũgĩa na pressure, kuoneka mena pressure, tũheaga mũndũ wiki ĩmwe twamwanjĩrĩria ndawa. Thutha wa wiki ĩmwe rĩngĩ ũkamũhe rĩngĩ thutha wa mweri ũmwe, gũgĩthianga ũguo ĩkoragwo ĩ mĩeri 3. No ũrĩa twĩkaga na tukandĩka, tũkĩandĩkĩra mũndũ riboti yake, tũmwĩraga agokaga mĩeri 3 3 3, tondũ ũkĩnyua ndawa na ũronwo mĩeri 3 rĩ, nĩ ũgũkorwo atĩ hĩndĩ ĩyo ndĩkũrũga ĩtekũmenyeka. He mũthikĩrĩria wĩ gũtũ, njĩtagwo Wambui wa Mũturi, na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Travel Insurance kuma CIC Insurance Group. Nĩ ũrabanga gũthiĩ thabarĩ? CIC Travel Insurance ĩrakũhe wĩyathi wa gũcera kũrĩa ũkwenda ũtarĩ na nganja, kuma thabarĩ cia hi na hi cia ũrigiti, gũcererwo nĩ thabarĩ ya ndege, nginyagia kũra kwa mĩrigo ndege-inĩ. CIC maratigĩrĩra atĩ nĩ wathiĩ thabarĩ ciaku wega kũringana na mũbango ũrĩa ũkũiganana na mabataro maku. Cera kũrĩa guothe ũkwenda thĩ ĩno wĩna CIC Travel Insurance. Tũma SMS kũrĩ 22471 kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000 kana ũcerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wandaro. Wandaro. Ĩho. Nĩ ũkĩrire? Ndĩnjũkĩrire wathiomo. Ĩno heho rĩ? Ewe. Ndĩraigua ĩiyĩrĩte tũthuri tũkũrũ na tũgui twana. Ona to ũguo. Mũndũ nĩ emenyerere. Ndĩgakorwo nĩ wegĩrĩte. One. Rĩu ndĩrekire atĩrĩrĩ. Yes. Ndũĩ nĩ nyendaga gũkũhe ũhoro. Ĩni. He ũndũ itarendaga gwakwa ndĩronaga ũgĩthiĩ ũtegũthiĩ wega. Gwaku mũciĩ? Gwakwa mũciĩ. Ndũĩ, na ndeto ici nĩ cia athuri ici. Athuri nĩ manegenaga. Ndeto iria twaragia nawe mũigithia kũheo andũ angĩ. Ĩni, nĩ Tũkĩrĩ o cia- citũ. cia gwakwa mũciĩ. Tũkĩrĩ o nawe ithuĩ He erĩ haha. kaũndũ ndĩrendaga gacenjio. Ĩ, mĩkĩre ũrĩa gekagwo gwakwa. Na nganegena mũno, na nĩ ndanegena ihinda iraya. Ũgĩciria nĩ gegũcenjia nĩ inegene. Ĩ, no rĩmwe ndĩramenya atĩrĩrĩ, kumbe nĩ niĩ itarĩ ndacenjia. O ĩ, njĩra ya gũcenjia maũndũ mangĩ rĩ, nĩ we mwene gũcenjia. Atĩ? Njĩra ya gũcenjia maũndũ mangĩ rĩ, nĩ we mwene ũcenjie. Na tũtũranĩtie nawe hĩndĩ ĩyo yothe ũregaga kũnjĩra ũguo nĩkĩ? Itarakĩũĩ ndũcenjagia. Ndiroĩ tiga rĩu wanjĩra. Atĩrĩrĩ, ndacenjia rĩ, maũndũ mau mangĩ nĩ megũcenjia. Mothe. No na inegene rĩu ũrahũraga. Ũngĩtiga kũnegena rĩu waragia kahora rĩ, ũgũkora maũndũ mau macenjia. Ona ndĩrarorire calories iria ndĩrahũthĩrĩte ĩ. Nĩ hathara, nĩ Na inegene ĩ. Ĩ, nĩ hathara. Ndona anga nĩkĩo ndĩrakũra. Ĩ, no kũhĩnja. Ĩ, nĩ ũkũhĩnja mũndũ wa inegene rĩ, ndangĩnora. No ũnjĩre nĩ ndĩrahĩnja Wandaro. Ndũkĩnorete ĩ, no kuma wanjia inegene rĩ, nĩ gũte ũtete kiro. Nĩ gũtiga ndatigire. Ĩni. Yes. Niĩ ndamenyire wenda gũcenjia maũndũ marĩa magũthiũrũrũkĩirie. Yes. Amba ũcenjie we mwene. Ĩ, we mwene. Waremwo nĩ gũcenjia. Nĩguo. Marĩa magũthiũrũrũkĩirie matirĩ hĩndĩ magacenjia. Ah, very good. Ndũgĩtige inegene Ona nyũmba. ta ũguo wathiomo. No na andũ arĩa matindaga makiuga atĩ bũrũri nĩ wathũkia. Gũtirĩ handũ tũgacemania tũgathondeke bũrũri. Ndĩraiguire andũ marauga atĩ kũgĩa anga nginya na andũ anga ya gũthondeka bũrũri. Cenjia we mwene. Cenjia. We ũngĩcenjia na ni njenjie rĩ, nĩguo thĩ icenjagia. Ũcenjie muonere wa maũndũ. Very good. Mwarĩrie. Mwĩcirĩrie. Mwĩkĩre wa maũndũ. Ona mwĩkĩre wa maũndũ. Na mwĩcirĩrie. Na nginya mwĩcirĩrie. Very good. Ndĩrakwĩra ũguo rĩu through experience. Although my experience might not be quite Tiga of high kwĩhũthia, class. no tiga kwĩhũthia, tiga kwĩhũthia. Wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai na ũmbĩtwo wĩ wa gĩtigithithanio kĩnene. Nĩguo. Yes. Rĩu Wandarũ gĩke atĩrĩrĩ, harĩa hothe wathiĩ rĩ, ĩra andũ atĩrĩrĩ, wenda gũcenjia marĩa magũthiũrũrũkĩirie rĩ, cenjia rĩu, amba ũcenjie. Ĩĩ nĩguo. Thengiũ mũno Thengiũ Wandarũ. Wathiomo. Nĩ tũkwaria. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Good morning. Nĩ ndakorwo ndakũmenyithia atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ. Mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo na mũteti ũgwĩtwo Cleopas Marara. Mũthenya wa Thursday nĩ tũgakorwo na mũmbunge wa kũrĩa Mũkũrwe-inĩ o mathaa-inĩ oro ta maya, na mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na gavana wa mwena wa Murang'a. No nĩ wega ngwĩre niĩ haha ndĩ nĩ kũrũgamĩrĩra ndũgamĩrĩire, tondũ ndũgamĩrĩire Jeff Kuria, na Jeff Kuria mahinda-inĩ maya arĩ thĩinĩ wa mũgithi mũnene mũno wa Inoro FM tũnyitanĩire na Safaricom. Mũthenya wa ira nĩ mararĩ kũrĩa mwena wa Murang'a, maragera Keno, Murang'a, Kangĩma nginya Othaya. Kwoguo ũmũthĩ nĩguo mũgithi ũranjia kũrĩa mwena wa Mũkũrwe-inĩ, Karatina, Nyĩrĩ, ũcoke ũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Chaka. Rĩu ũrĩ hau weterere nĩ ũkũigua rĩu kĩ Nyĩrĩ, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Karwĩmbo Mũkũrinũ wa kuma oro kũu Nyĩrĩ arĩ kuo. Jeff Kuria nĩwe ndũgamĩrĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyore, Gĩkonyore arĩ hau, ũcio ndarĩ hĩndĩ atakoragwo agundĩte kĩndũ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũnai Mwara na Vincent Atea, aya nĩ a Citizen, nĩ makĩrĩ kũu. Mũgithi nĩ wa Safaricom. Nĩ ũgũthomithio maũndũ maingĩ mũno megiĩ Safaricom na iheo mwanya mwanya. Nĩ wega ningĩ ngwĩre atĩ maũndũ no maracenjia, na in fact thĩ no ĩracenjia, na kuga no ĩracenjia nĩ kuga atĩ ũmũthĩ ũyũ no woe thimũ yaku na ũkorwo ũkĩamũkĩra ngombo hau hau. Atĩ mũcue ũroiga atĩa? Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, toya thimũ yaku, ta thiĩ harĩa harĩ thĩinĩ wa Play Store, download app ĩtagwo Berry app. Berry nĩ Berry. Wona weka ũguo rĩ, wĩna app ĩno na nĩ regulatĩtwo kana nĩ thũrime nĩ Central Bank of Kenya. Ĩno no ĩgũteithie kũnina mathĩna marĩa ũngĩkorwo namo ma naihenya, rĩngĩ nĩ bithi ũrenda ya naihenya, nĩ mbirũ ya thibitarĩ. No ũkorwo ũgĩkomba ngombo hau hau ya nginya 70,000, na yonekaga hĩndĩ ciothe mathaa 24, na gũtiramakania harĩa ũrĩ, kana ũrĩ ngari-inĩ kana wĩkũ. App ĩno ĩho ĩtagwo Berry app. Rĩu Berry marakwĩra Berry, more cash, more life, na ndũgathĩnĩke rĩngĩ. Good morning. Rĩu nĩ ihinda rĩa kinya tũnyitanĩre na ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ ũrĩa twĩ nake nĩ ndagĩtarĩ wa ngathĩ ya igũrũ mũno wa mĩrimũ ya mathugumo, ya njĩra ya mathugumo, nĩ urologist. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ, rĩu tũtananjia nake ndĩna mbia ciaku, na nĩ ciringi 300,000, no ti rĩu, nĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Nĩgetha ũingĩre harĩ draw, oya thimũ yaku, ũhihinye star 272, ũgũthiĩ o harĩa ũhũragĩra thimũ, ũhihinye star 272 star 1 hash. Hana tarĩ kũhũra ũrahũra, nĩ hagũka kanyamũ gakwĩre rĩu wĩkĩre pin yaku. Wekĩra pin yaku, ũhoro rĩu nĩ waingĩrana na maũndũ nĩ moka wega. Ndagĩtarĩ, kwĩrwo atĩa? Nĩ kwa mũno, bwana Mũcwe. Yes. Ũhoro wa matukũ? Ti mũũru. Yes. Ndĩrenda rĩu kĩũgĩkũyũ wĩtambũrũkie atĩ we wĩũ na yes. Thank you mũno, na nyambe njoe kamweke gaka gũcokeria ngatho na gũcokeria ceceni ya Inoro ngatho nĩ kũhe kamweke gaka nĩgetha ngĩũke njarie na Akenya maũndũ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Toguo wauga ciambũri nĩ hĩa, ngĩgeithie mũthikĩrĩria wa Inoro harĩa hothe aratũthikĩrĩria. Kwĩna arĩa maratũthikĩrĩria me bũrũri wa Kenya, kwĩna arĩa maratũthikĩrĩria me nja wa bũrũri wa Kenya. Na niĩ njuge njĩtagwo Jackson Kimotho na ndĩ mũrigitani kwa ihinda rĩrĩ, ndĩna experience ya mĩaka 20. Aingĩ nĩ maroraga makona ta ndĩ mwĩthĩ mũno. Ndĩna experience ya mĩaka 20. Nĩ tũkoretwo gũkĩrigitana kwa ihinda rĩu rĩa mĩaka 20. Na tũkoretwo tũgĩthingata mũno maũndũ megiĩ athuri kana maũndũ marĩa megiĩ mĩrimũ ĩno ya kũgwatanio na njĩra ciothe iria cihutanagia na mĩrimũ ta ĩyo. Ũguo nĩ kuga twanjĩrĩria kũrora maũndũ megiĩ higo, tũkarora maũndũ megiĩ thũngĩ ya mathugumo, tũgoka tũkarora maũndũ megiĩ njĩra ĩrĩa ĩrutaga mathugumo nĩyo twĩtaga urethra, na tũkarora njahĩrĩra cia mathĩna marĩa mokanagia na gũkorwo na mathĩna macio kana njĩra icio twagweta. Tondũ ona mĩrimũ ya high blood pressure nĩ ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kĩ na gũkorwo na mathĩna ta maya. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa njĩra cia mathugumo, tũkĩaria ũhoro wa higo, tũroraga tũkarora higo ĩngĩgĩa na thĩna, nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩrwara, nĩ ũthiĩ ũgakora higo ĩngĩrwara no ĩrwarie ini. Ini rĩngĩrwara no rĩrwarie mahũri. Mahũri mangĩrwara no marwarie higo, I mean, ngoro. Rĩu maũndũ macio mothe twamatukanĩra tukauga nĩ tũthondekaga mathĩna na njĩra hũthũ. Tambe twĩre atĩrĩ, nĩ mũmũrĩkaga mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo STDs? STD no tũroraga onacio. Na STD nĩ iria tugaga nĩ sexually transmitted diseases. Na cingĩkoragwo ciĩ ngũrani, nacio nĩ tũroraga. Na nĩho tũkiugaga STDs hĩndĩ ĩrĩa cigũka, tũtiroraga mũndũ ũmwe, tũroraga mĩena ĩrĩ. Ta twĩre atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ. Naam. Tondũ we nĩ wĩ practice-inĩ na ira, na ona wauma haha ũrathiĩ kiriniki-inĩ yaku rĩ. Nĩguo. Nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ tondũ ndũngĩkiuga mũndũ, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ũkoretwo ũkĩgomana nayo mũno ya STD ica ikuhĩ? Mĩrimũ ya STDs o ta ũrĩa yarĩ kuo tene ona rĩu ĩrĩ o kuo, tondũ nĩ gwakĩgĩire na ũhoro wa treatment ici ĩciokire cikĩhana ta ciahitha maũndũ. Tene ũngĩaiguire mũndũ ena kĩndũ ta gonorrhea kana syphilis, aingĩ nĩ monaga tarĩ ũhoro mũnene mũno. No thikũ ici ndũkoragwo ũhoro mũnene mũno, tondũ nĩ kwagĩire na kĩndũ gĩtagwo curative medicine. Na gonorrhea nĩyo common, the most common. Gonorrhea nĩ ndũ? Ta twĩre, tondũ ndiĩ ndamĩmenya wega na rĩngĩ harĩ mũndũ, na ĩthiaga atĩa? Gonorrhea rĩ, nĩ infection. Yonekaga thĩinĩ wa njĩra ya ũciari. Na gonorrhea hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũmwe agĩa, either nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia, nĩ agĩa na ũhoti wa kũmĩ-transmit kwĩ mũndũ ũcio ũngĩ. Kana kwĩ partner wake. Na ĩrehagwo nĩ bacteria. Na bacteria ici hĩndĩ ĩrĩa ciaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, at times nĩ ciagaga gũthira na ihenya kũringana na medication type. Tondũ most of the time ti ndawa tũnyuagĩra ta ũrĩa tũnyuaga ya malaria. Nĩ ndawa ci-involvaga nginya cindano. Na nĩ ũthiaga ũgagĩkora rĩngĩ mũndũ nĩ agĩthiĩ thibitarĩ na twanjĩrĩrie na ndariri kwa mũhano. Yes, in fact, ta twĩre mũndũ angĩmenya atĩ enayo. Gonorrhea na syphilis nĩ ĩrĩkũ ĩnyitithanagio na ngui? Nĩ syphilis. Nĩ syphilis. Nĩ syphilis. Oh, haya, Na syphilis nĩ tũkiugaga nĩ ĩthiaga gwĩka hana ta kũrega kũhona. Reke tũke rĩu gono, twambe twanjĩrĩrie na gonorrhea. Gonorrhea. Gonorrhea ĩtagwo atĩa na mũmĩtaga atĩa na Gĩkũyũ? Gonorrhea ndiũĩ kana Gĩcũnũ, nĩ harĩ- twĩtaga gĩcũnũ. Yes. Na rĩu ũrĩa ĩkaga, wa mbere, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa, nĩ ndibaga kuma kwĩ mũthuri na mũtumia, tondũ wa ihinda rĩrĩa yoyaga kwĩ mũthuri na kwĩ mũtumia. Mũndũrũme angĩgĩa gonorrhea, thutha wa thikũ 3 nĩ akoragwo akĩmenya enayo. Thikũ ithathatũ? Ithatũ. Ithatũ. 3 days? Nĩ akoragwo akĩmenya enayo. Nake mũtumia arabatara up to 21 days. Ndiũĩ kana nĩwona the variation ĩyo. Mũthuri nĩ ekuoya thikũ 3 amenye enayo. Amenye atĩa? Ndariri cia mũthuri kũmenya ena gonorrhea nĩ ta ici. Wa mbere nĩ anjagia kũgĩa kĩndũ kamwĩthwa. Njĩra-inĩ yake ya mathugumo ĩrĩa twĩtaga urethra, kamũberethi karĩa karutaga mathugumo na nja. Akanjĩrĩria kũigua kamwĩthwa. Kamwĩthwa kau ti kamwĩthwa ũngĩhota gwĩthũa. Noguo gaikaikaranga rĩ, nĩ ũthiaga ũkona mũthuri ũcio kana mũndũrũme ũcio nĩ anjĩrĩria kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo discharge. Kana hena maĩ marauma thĩinĩ wa kĩga gĩake, hĩndĩ ĩyo relaxĩte oro ũguo. Hĩndĩ ĩyo nĩ thikũ ya kaigana? Hĩndĩ ĩyo nĩ thikũ ya 3 nginya ya 7. Ũkanjĩrĩria kwanjĩrĩria kuona ka discharge, no gagakorwo nĩ ka brown. Ũguo nĩ colored. A discharge that is colored. Hĩndĩ ĩyo wanjĩrĩria kuona kaũndũ kau, nĩ wanjagĩrĩria kũigua ruo. Na wanjĩrĩria kũigua ruo, ũgĩkinyia thikũ ya 14, ĩhanaga tarĩ mahira ũraruta. Ici nĩ ndariri cia mũndũrũme. Na ũgĩkinyia thikũ ya 21 harĩa mũtumia arakinya nĩ kũmenya, we nĩ kũmenya aramenya ena kaũndũ gatarĩ ka common thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, ũkoragwo kĩga gĩaku kĩanjĩtie kũhana ta kĩraimba. Na thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga testicles ikanjĩri gũtura mũno. Okorwo nĩ waistline kana haha njohero, ũkaigua ona kwĩnamĩra ndũngĩhota. In the end nĩ ũgĩthiĩ o ũguo ũgagĩkora kwĩna makĩrwara makĩria na yanjĩrĩria kũruta tũnyamũ tũhana tarĩ tũronda. No rĩu ĩyo nĩ advanced stage, tondũ nĩ ĩgĩtĩkaga time. Ũguo ti mũrimũ ũrĩa ũthiaga rapidly, ti mũrimũ ũkũraga na ihenya oro rĩmwe. Nĩ mũrimũ ũkũraga kahora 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 nginya ũgagĩkinya handũ nĩ watuĩka severe. Na severe stage nĩ kuga nĩ wanjĩrĩria kũruta mahira maingĩ, kũthuguma ndũkũhota tondũ nĩ kũgĩkĩire na blockage, na kũu thĩinĩ kwanjĩrĩria kũgĩa gũtuĩka inflamed. Inflamed nĩ kuga nĩ kwanjĩrĩria kũroruha. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtua gũthiĩ gũthuguma nĩ ũriugaga mbu tondũ nĩ kwĩna ruo rũingĩ mũno. Up to a point ũgakĩremwo nĩ kwĩka atĩ nĩ gũ pass urine. Icio nĩ ndariri cia mũndũrũme. Nake mũtumia nĩ akinyaga rĩu handũ akanjĩrĩria kũruta discharge kana mucus nyingĩ. Reke ndĩmĩte mucus tondũ ndamĩta discharge andũ aingĩ nĩ mekũremwo nĩ kũ differentiate na nĩ ngũhota gũtigithũkania between the mucus and the discharge. The discharge ĩrĩa tugaga rĩ nĩ ĩrĩa mũtumia akoragwo na ya tarĩ ya kawaida, kamira karĩa ga kawaida. Na kangĩ nĩ gakoragwo rĩngĩ ke thick kana ke watery. Akaruta gĩko kĩritaritũ, kana kĩmira kĩritaritũ kana kĩngĩ kĩhana maĩ maĩ. No rĩu hakinya nĩ hĩndĩ ĩrĩa ena gonorrhea, kĩndũ kĩu gĩkoragwo kĩhana, tũgwĩta atĩa? Nyamũ ici ng'ombe irutaga. Mathambia njaũ. Mathambia njaũ. Kĩndũ kĩhana ũguo, kĩndũ kĩritũ na kĩndũ kĩragucũka. Hĩndĩ ĩyo rĩu mũtumia nĩ akoragwo akĩanjĩrĩria kuona, nĩ anjĩrĩria kũruta kĩndũ gĩtarĩ kĩa kawaida, tondũ ĩyo ti discharge. Akinya ũguo, okorwo nĩ ũhoro wa intercourse, ĩkarema. Ũguo hatirĩ kĩndũ angĩenda kĩhutie hau thĩinĩ, tondũ nĩ kwanjĩrĩria kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo inflammation kana kũroruha. Ĩyo nĩ gonorrhea. Na gũgĩkinya handũ agakĩanjĩrĩria kũgĩa na sores. Sores nĩ tũronda. Tũkanjĩrĩria kũgĩa na kũu thĩinĩ. Na rĩu icio nĩcio advanced stage cia kĩ, cia gonorrhea. No rĩu syphilis, syphilis no Syphilis nĩ tũgũka tondũ nĩ hĩndĩ ndĩrona irenda kwĩhanda wega, thaa 2. Rĩu thutha wa mohoro nĩ tũgũka, no nĩ wega wambe ũtwĩre atĩrĩrĩ, mũhĩa wa Maina tano tũthomera mohoro ĩno wauga nĩ bacteria. Tene rĩngĩ nĩ yakoragwo kuo mũno tondũ rĩngĩ gũtiarĩ antibiotics cionekaga mũno ĩ. Hathiaga atĩa rĩu mũndũ angĩnyua tũ antibiotic twa kawaida nĩ kwĩhitha ĩthiĩ ĩhithahithĩte? Nĩ antibiotics, anytime wanyua antibiotics, mũrimũ ũrĩa wothe ũkoragwo naguo nĩ gũtuĩka ũtuĩka suppressed. Na nĩkĩo nyanjĩrĩirie na kuga atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ kaingĩ na kaingĩ rĩ, nĩgetha ũhane ta wahona rĩ, ndũbataraga antibiotics peke yake, ũbataraga nginya cindano nĩgetha ũgeka atĩa? Ũkahana ta wathondekwo wega. No rĩu kaingĩ na kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ aingĩ mathiĩ magĩa na thĩna ta ũyũ, mateng'eraga over the counter, makagũra ndawa na magakĩnyua. Na hĩndĩ ĩrĩa wakĩnyua ndawa cia antibiotics, of course nĩ gũsuppress, gũsuppress mũrimũ ũcio ũhana ta wahona. So you are buying time, tondũ rĩu rĩngĩ nĩ ũgũikara mĩeri 6 ũtarĩ ũraigua symptoms icio kana ndariri cia mũthemba ta ũcio. So ũrĩa tũkĩraga andũ nĩ atĩ before you take any medicine kana ũtananyua ndawa o yothe, nĩ wega kũ make sure atĩ nĩ wathimĩrwo na nĩ wamenyeka, kana nĩ wa confirm mũrimũ ũrĩa wĩnaguo, nĩgetha ũkanyua dose ĩrĩa ĩiganĩire. Tondũ mĩrimũ ĩno kĩrĩa gĩtũmaga kaingĩ na kaingĩ yage gũthira thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ nĩ hĩndĩ ĩyo twamenyera kũnyua ndawa icio twa suppress. So at most of the time ũrĩthiaga kũgũra ndawa ĩrĩa ũmenyerete, na hau nĩho resistance yumaga. Nĩ wega mũno, nĩ wega rĩu ũngĩkorwo nĩ tũranyitanĩra, tondũ mũhĩa wa Maina nĩ hĩndĩ arenda gũthoma mohoro, ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa SMS, ũndũmĩre SMS kũgerera 22989 ũnjũrie kĩũria gĩothe nĩgetha njũrie ndagĩtarĩ kĩgiĩ mĩrimũ ĩno ya njĩra ya mathugumo, nĩ STIs, nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ, nĩgetha agĩũka tũkorwo tũgĩteithia andũ aingĩ o ta ũrĩa kũngĩhotekeka. SMS ũkũndũmĩra kũgerera 22989, ĩyo arĩ yo namba yakwa ya SMS. Ngũririkanie nĩ atĩ rĩu nĩ thaa 2 ĩrehanda, thaa 4 yatigaria ndagĩka 5, ciringi nĩ ngiri magana matatũ iria ngũgwĩtĩra cia Rebesha. Ũraciona atĩa? Ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ, nĩ ũhoĩ. Ũkahihinya gacata karĩa ke harĩa getagwo star, ũkahihinya 272, hihinya gacata rĩngĩ star 1, harĩ kanyamũ ka reri harĩa hash. Rĩu hana tarĩ kũhũra ũrahũra kanyamũ karĩa gegũka hau, no pin yaku ũgwĩkĩra kuga nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw. Na ndirenda ũgerie maita makĩria ya rĩmwe. Ũcoke ũririkane kũgeria ti kuga nĩ ũkũhotana. Ũcoke ũririkane ndũngĩhotana ũtageretie star 272 star 1 hash. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM, mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mũndũrũme ũmwe aratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Thĩka harĩ na nguraro njũru mwĩrĩ-inĩ wake cia gũcinwo na spirit. Ngero ĩyo ĩratabanĩirio nĩ ndereba ũmwe wa Kanyaga ũrĩa ũtungataga rungu rwa thirikari ya Kiambu. Kũrerĩkana mwĩkwĩrwo na ũrĩa ũrĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro haracukagĩra mũrwaru mahĩtia ma kwenda kũũra thibitarĩ nĩguo ndakarĩhe ngarama ya ũrigitani. Na rĩu bamĩrĩ ya mũndũrũme ũcio ĩrenda kĩhoto gĩake gĩthingatwo ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Moses Gigi. Abithaa a borithi mwena wa Thĩka nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa ngero ĩrĩa ĩratũngirio mũndũrũme ũmwe thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thĩka level 5 ũrĩa kũrerĩkana aracinirwo na maguta ma spirit nĩ ndereba ũmwe wa ngari cia Tũnyaga Kiambu. Gũkĩrĩkana aramũcinire thutha wake kũgeria kũũra kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩgetha ndakarĩhe marĩhi ma thibitarĩ. Ũyũ nĩ Lawrence Mũcangi, komanda wa borithi Thĩka. Inasemekana aliweza kuchomwa na kitu yenye haijatambulika mpaka saa hii akiwa katika hiyo hospitali. Uchunguzi imeanza mara moja, kuna officers wamekimbia hapo na uchunguzi unaanza, na tutakapopata taarifa kamili tutaweza kuipeana. Tutafanya kila jambo yenye inawezekana kuhakikisha tumeweza kupata kiini cha hiyo uhalifu. Andũ a bamĩrĩ ya mũndũrũme ũyũ nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene, makiuga mwendwa wao rĩu arahonia nguraro cia mahĩa cia gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana, makiuga gĩkĩ nĩ gĩko kĩa ũnyamũ na ũrĩa ũkũnyitĩkana na mahĩtia abatiĩ gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Mwana ũcio njiguaga aitĩrĩirio spirit, rĩu mwana ũcio na akĩhũrwo mwaki. Rĩu no nyende kĩhoto kĩa mwana ũcio gĩcario tondũ mwana ũcio ahĩrĩire thibitarĩ. Ona angĩkorwo nĩ waganu arekĩte kana hihi nĩ ũndũ mwega arekĩte, gũtirĩ na kĩhoto gĩa kũũmica mũndũ. Kĩhũrĩra akĩnjĩra mwana wakwa ararĩ komete Thika level 5 nĩ arĩkĩtie gũcinwo na matiramenya ũrĩa mũcinĩte. Rĩu nĩ ndaiguire kĩmako na ngĩmaka na ngĩmũria mũthuri ũcio mwana angĩcinwo atĩa e odi, tondũ nĩ andimĩtĩtwo na arĩ odi wanu na niĩ ndatigĩte safe. Rĩu ngĩcoka gũthiĩ kũhũrĩrwo thimũ nderagwo mwana wakwa nĩ mũcine. Cinĩtwo kuma ngingo-inĩ gũikũrũka ũguo nginya gũkũ ciero-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thĩka na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Ngigĩ. Tũthiĩ kũrĩa Naikuru kũrĩa cira wa kũnyitwo mĩgwate kwa mũtegi wa thamaki Brian Odhiambo no ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ rĩa kũrĩa mwena wa Naikuru, na kũringana na ataaramu arĩa meyohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũkinyanĩria nĩ monanĩtie atĩ maabithaa a rũhonge rwa KWS arĩa macukagĩrwo mahĩtia ma kũnyita mũndũrũme ũcio mĩgwate kũrĩ Januari ya mwaka ũyũ nĩ marĩ nake mathaa-inĩ ma ũtukũ matanamwerekeria itũũra-inĩ rĩa Karũnga. Cira ũyũ ũrĩ mbere ya igoti rĩa mũcirithania wĩtagwo Kibelion Kipkurui, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩwe Robert Wamaina. Abithaa Hassan Salado ũrĩa nĩ mũtaaramu ngũthi wa mĩtambo na ũkinyanĩria nĩ atemanĩtie wĩira wake igoti-inĩ rĩa Naikuru arĩ mũira cira-inĩ wa kũũra kwa mũtegi wa thamaki Brian Odhiambo, kũrĩa augĩte mĩnyugĩ ya thimũ cia maabithaa a KWS Alexander Lologoi, Isaac Odhiambo, Michael Abukala na Evans Kipsang ciarĩ haha kwa haha na thimũ ya Brian Odhiambo ĩrĩa arĩ nayo akĩnyitwo mĩgwate, na mĩnyugĩ ĩno yarĩ hamwe gatagatĩ-inĩ ga thaa 4 cia ũtukũ na thaa 4 na ndagĩka 15. Mĩnyugĩ ĩno ĩkĩonania othe aya marĩ itũũra-inĩ rĩa Kivumbini ũtukũ. At 10:00 hour, Alvi was located at Kivumbini. Alexander was located at Kivumbini. Yes, it's from 10:00 hours, ranging between 10:00 hours to 10:44 44 hours. Nĩ ũira ũgariũranĩtie cira thutha wa Salado ũrĩa ũrarĩ mũira wa gatandatũ gũtemania ũira wake thutha wa Hassan Salado. Kuongerera thimũ ĩno nĩ yacokire gũthama na ihenya makĩria na mĩnyugĩ yonanĩtie thimũ ĩno yerekeire itũũra-inĩ rĩa Karũnga hakuhĩ na mũtitũ wa Bahati wa Kirinda na Sigei. Haha akĩhũthĩra ũira ũyũ kwenjera makĩria. The missing person Yes, was spotted at Karunga. yes, You confirm that? yes, Also confirm that at 22:06, yes. the missing person received a phone call. The five, it was just a second. Five second, yeah. Yes. Seven type of different number. Seven different number called him. Yeah. Nĩ cira ũratigire mũnini wa abithaa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ rwa KWS Emmanuel Koech agĩthithina hĩndĩ ya kũhungwo na gũtemania ũira wake kũrĩ mawakiri, kũrĩa ũira wake wonanĩtie wagi wa ndũmĩrĩri cia bata ciĩgiĩ kũnyitwo kwa Brian Odhiambo na ũgwati ũrĩa Kenya mangĩkorwo marĩ naguo kũnyitwo nĩ honge cia ũgitĩri iria itekĩrĩire kwandĩka ndũmĩrĩri mabuku-inĩ nĩ ũndũ wa rekondi. I've not seen a record of an arrested person that particular day. Is this proper? Your Honor, it's supposed to be recorded if there is any arrests made. Well, you're telling the court that the mandate of KWS to arrest extends to outside the area. Confirm so. Could I find out from you whether you would know whether KWS is under the oversight of IPOA? Yes, Your Honor. Are they under the oversight of IPOA? They are under. You know you're lying to court? I'm not lying to court. That there is not an iota of record of any arrest at Lake Nakuru National Park made on the 18th of January 2025. I have not seen any record. You've not seen a single record, and you've said this was anomalous, this was abnormal. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Tũthiĩ kũrĩa biacara-inĩ hamwe na ndũnyũ-inĩ tũgĩtongorio nĩ Jathani Kamau na Werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Murang'a edition. Ndĩ mwana biacara wa Murang'a town na no twende tũthererie taũni nĩguo tũhote kũhũra biacara tũtarĩ na ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende onaho tũgĩcekerwo. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa mũgwanja mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na taũni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a nĩ ũkeyumĩria tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Maragi ũngĩingĩra kĩnjĩra ta kĩa wa mbũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiya na nduthi ĩthiaga ĩkehithia kĩa wa mbũri gacui kau gakoragwo ge koru mũno. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre na andĩki a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tũkenete nĩ kũigua Inooro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana tũmũhe mathĩna maitũ. Inooro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa metha itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Rũhonge rwa kũgania igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ rwambĩrĩirie kuongerera aruti wĩra nĩguo kũhũra njeki mũrutĩre wao wa wĩra na gũtungatĩra bũrũri. Mũbango ũyũ nĩ kũringana na kĩoneki gĩa KRA harĩ gwetha andũ arĩa mena ũmenyo mũnene gũtungatĩra kambuni ĩyo kuma makamishina 3 na nini yao 12. Ũyũ nĩ ũmwe wa mĩbango na kĩoneki gĩa KRA harĩ kũgacĩrithia ũtungata wa aruti wĩra ake 9,000. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Equity hamwe na The International Finance Corporation IFC nĩ mambĩrĩirie mũtaratara ũretwo Goldman Sachs 10,000 wa gũteithia onjoria nini atumia nenda-inĩ kuonjorithia matũra-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũbango ũcio ũratanya kũheana mathomo ma kothi 10 hamwe na gũthomithia ũhũthĩri mwega wa mbeca. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩyo Ndagĩtarĩ James Mwangi augĩte mũbango ũcio ũkinyanĩrio kũhĩtũkĩra mũtaratara wa Fanikisha na ũgũkinyĩra onjoria matũra-inĩ kũhĩtũkĩra Pamoja Banki na ũhũthĩri wa nenda-inĩ. Nĩ mũbango ũtanyĩtwo gũthondeka mĩeke makĩria ya mawĩra kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 83 harĩ igana nĩ atumia. Our objective is to support our people to unlock opportunities for wealth creation. The issue of creating job opportunities give us an opportunity to focus on women. And so the number of women and youth we have trained 2.5 million. That wealth unlocking opportunities is mainly through household or family businesses, micro, small and medium enterprises. Ngorono ya wonjoria. Atwarithia bodaboda gũkũ Nairobi nĩ matetete kũhutio na njĩra nene nĩ kwambatĩra kwa thogora wa maguta. Maugĩte faida ĩrĩa monaga nĩ ĩcokete thĩ na kũritũhia wĩra wao. Economy iko juu, hali si nzuri juu, hata venye kazi ilikuwa inaendelea huku sasa hakuna pesa, bado hiyo maandamano imechangia bado kwa economy juu, nakuta mtu alikuwa na biashara yake sasa hii amefunga. Kwa sababu pikipiki tudanganywa, si venye ilikuwa sasa, tumefinyiliwa sana, tulidanganya bado, si unaona mafuta ipandishwe, kuna wera inabidi sasa tung'ang'ane, customer sasa ongezei pesa yenye kuko saizi ni kuvumilia. Sasa hii unakuta vijana wengi ni idle, unakuta ile kazi mlikuwa mnafanya kama mkiwa vijana watano, unakuta sonko anatafuta kama mtu mmoja. Nĩ kumana thĩna ũyũ rĩu morĩtie thirikari kũmũrĩka mĩtaratara ya gũteithĩrĩria rũhonge rũu na njĩra ya kwaga kuongerera mathogora macio. Kama Dagoretti pesa venye tulikuwa tunaona pesa, hakuna pesa kwa sasa. Ndio tunaweza taka tu kuongezea ni tu serikali ijue venye itapanga ajira ya kazi. Unaona, yani kazi ikiwa mingi, vijana wakiwa kazi, economy haiwezi kuwa juu. Vitu sasa zishuke, yani hata kama mafuta hiyo sivyo ni sasa iko ni 80 kitu, tunaomba ishuke hiyo unga. Sasa sana watu wengi wako kazi, sasa ndio kuna wizi huku. Na macio nĩmo tũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo ũkinyĩre maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Nĩiguĩte ciĩgiĩ Jumia. Jumia nĩyo ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kwendia indo ta thimũ, electronics, nguo na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre. Nao a Kenya guothe bũrũri-inĩ nĩ mamenyete thiri ya kũgũra indo na njĩra hũthũ nĩ kũgerera Jumia thimũ-inĩ ya guoko. Kũrĩa ngwacĩ cirendio gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 80, karati mũkebe mũnini cikĩendio ciringi 150, thũkũma cikĩendio gatagatĩ ga ciringi 30 na ciringi 40 kĩohe kĩmwe. Mungai, muuzaji wa viazi vitamu hapa Marikiti, kilo moja ni 70 na rejea 70 to 80. Nauza carrots. Gorogoro idogo ni 150 kwa vile vitu saa hii siko juu kidogo. Kwa upande wa sukuma, spinach na hiyo maboga imekuwa mingi kulingana na vile mvua iko. Kama hizo unaona hapa tunauza 30 40. Mananathi marendio gatagatĩ ga ciringi 30 nginyagia ciringi 120 kũringana na ũnene warĩo, nacio hoho cikĩendio ciringi 200 he kiro. Niko kwa sekta ya pineapple. Sasa kama hii saa hii iko hapa ni ya 120. Sasa kulingana inaendaga na size. Size kubwa ni 120, ile ndogo kabisa ni ya 30. Tunafanya biashara ya kuuza red and yellow capsicum. Tunauza 200 per kilo. Na kuu thoko-inĩ ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, onjoria nĩ maratarĩria ũrĩa marendia indo citiganĩte thĩinĩ wa thoko ĩyo. Maembe hii aina ya apple mango ilikuwa kitambo ilikuwa 2000, lakini saizi imekurudi tu 800. Uza moja kwa shilingi 30. Then kuna passion ni shilingi 100 per kg. Then kuna machungwa gunia moja saizi ni 3,500. Then kama tunauza bei ya rejareja moja moja ni shilingi 10 kwa moja. Then kuna jinja tunauza kwa bei ya 250 to 200. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Salome Murugi. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Ĩ hihi nĩ ũiguĩte ciĩgiĩ Jumia? Jumia nĩyo ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kwendia indo ta thimũ, electronics, nguo na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre. Nao Akenya guothe bũrũri-inĩ nĩ mamenyete thiri ya kũgũra indo na njĩra hũthũ nĩ kũgerera Jumia thimũ-inĩ ya guoko. Jumia nĩ maharĩrĩirie mũgithi mũnene ũrĩa ũgatuĩkania matũra ma Maĩ Mahiũ, Karagita na Kĩrĩa-inĩ. Download app ya Jumia kuma Play Store kana App Store ũmũthĩ, onayo kenerera ũtungata wa narua na mĩtũkĩ kuma kwa Jumia. Ureherwo kĩrĩa ũrabatara ceceni-inĩ ya Jumia ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ta kaunti-inĩ ya Naikuru, Nyĩrĩ, Murang'a, Nyandarua na kũngĩ kũingĩ. Turauga Jumia iko mtaani. Jumia, kila kitu bei poa. Mũrĩmi, Eurochem na Weedless. Ĩno nĩ ndawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra Weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe ona mĩavocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ĩno nĩ organic foliar feed. Ĩna amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ĩna bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro. Oho mena blight gun. Ĩno nĩ ndawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight gun ĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makĩria mena Onioclean. Ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onioclean ĩcinaga ria rĩothe itũngũrũ-inĩ. Ndawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium and sailing to Mnemba Island, all with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 today. View Travel. Dream. Explore. Discover. Thaa igĩrĩ ĩrĩ na ndagĩka 18 rĩu nĩ hĩndĩ tũranyitanĩra na ndagĩtarĩ Kĩmotho rĩngĩ nĩgetha athiĩ na mbere na gũtũhe mohoro kũringana na ũrĩa hauma. Na nĩ wega nyambe ngwĩre atĩ niĩ ndĩ haha handũ-inĩ ha Jeff Kuria na ndĩ gũkũ kiumia-inĩ gĩkĩ nĩgetha Jeff Kuria tondũ marĩ mũgithi wa Safaricom, na nĩndakwĩra mũgithi ũmũthĩ mahinda-inĩ maya wĩ kũrĩa Mũkũrwe-inĩ. Wona wathiĩ kũu Mũkũrwe-inĩ nĩ ũkũgomana na maũndũ ma bata mũno. Wa mbere kwĩna iheo mama kuma kũrĩ Safaricom, nĩ ũgũthomithio maũndũ maingĩ mũno megiĩ Safaricom na ũrĩa mĩici ũrĩa mĩitũ ĩtagũcoka gũkũnyamaria gĩkwĩra ngekĩra pini ya ngeka atĩa. Nĩ gũkwĩra ningĩ ũrĩa ũngĩteithio mũno nĩ thimũ yaku na ũrĩa ũngĩona ngombo na ũrĩa ũngĩona maũndũ maingĩ kuma kũrĩ Safaricom. Ũguo we wĩ Mũkũrwe-inĩ tigĩrĩra nĩ wanyitanĩra nao, wahota kwĩyumĩra hau orona kĩheo. Ona to Mũkũrwe-inĩ, kuma Mũkũrwe-inĩ nĩ Karatina, ona to Karatina nĩ Nyĩrĩ, kuma ningĩ Nyĩrĩ nĩ kũrĩa mwena wa Chaka. Wanyitanĩra na Inooro FM mũthenya mũgima nĩ ũrĩiguaga harĩa marĩ na to Jeff Kuria wĩkuo tondũ nginya karwĩmbo Mũkũrinũ, Gĩkonyore, DJ Mac George, Munai, Mwala, Atea aya nĩ a Citizen na rwĩmbo mwaki mwaki. Ona ndĩrecia rĩu nĩ rwanjĩtie harĩa Mũkũrwe-inĩ rũgũkorwo rũgĩtongorio nĩ Tony Young. Rĩu maũndũ ta macio nĩ mwago mwaki mwaki. Na ngũririkania atĩ wĩna thimũ, by the way, ũngĩkorwo wĩna thimũ ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara na thĩna. Gĩtũmi nĩ tondũ wĩna thimũ nĩ ndĩragũtũma harĩ app ya mwanya mũno, na ĩno ĩtagwo Berry app. Ndagũtũma hau harĩ Berry app no ũkorwo ũkĩona ngombo ndagĩka-inĩ oro yothe, tondũ ũgũthiĩ harĩa thĩinĩ wa Play Store. Wathiĩ harĩ Play Store, nĩ njũĩ hau nĩ ũkũhamenya, ũdownload app ĩno ĩtagwo Berry app. Berry nĩ Berry. App ĩyo wona wamĩ download nĩ kuga atĩ wĩ harĩa hagĩrĩire, tondũ app ĩno nĩ regulated nĩ Central Bank of Kenya. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, atĩ no ũkorwo ũkĩamũkĩra ngombo ndagĩka-inĩ ĩno tũraria nawe yaku nginya 70,000. Nĩ wa download app ĩyo ĩtagwo Berry, ĩ ngombo no ũkorwo ũkĩamũkĩra ya nginya ciringi 70,000. Rĩu nĩ marakorwo magĩkwĩra Berry, more cash, more life. Rĩu tũkĩnyitanĩra na ndagĩtarĩ, 300,000 ndĩ nacio ciaku we ũingĩrĩte kware mbeca. Kũingĩra kware mbeca nĩ njĩra ĩrĩa ndakwĩrire nĩ njĩra njerũ, tondũ ũroya thimũ yaku ũgathiĩ harĩa ũhũragĩra, ũkahihinya star star, nĩ gacata karĩa karĩ harĩa, star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash. Ũkahana tarĩ kũhũra ũrahũra, wahana tarĩ kũhũra ũrahũra, nĩ hagũka kanyamũ gakwĩre wĩkĩre pini. Gwĩkĩra pini nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga nĩ warengwo ciringi 100,000, sorry, nĩ warengwo ciringi 100 na nĩ waingĩra thĩinĩ wa draw. Na draw ĩyo ngũmĩka thaa 4 yatigaria ndagĩka 5, njoke njĩte mũhotani ta ũrĩa ndĩretire mũirĩtu ũmwe wa mĩaka 22 kũrĩa Kitengera mũthenya wa ira, na nĩ bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Ndagĩtarĩ, tuma ha? Tũkoretwo twaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gonorrhea. Mũrimũ wa gonorrhea. Ĩĩ. Na twakiuga twakĩrora maũndũ marĩa maumĩraga, kana iria twĩtaga na gĩthũngũ symptoms. Na ũrĩa cingĩkorwo ihana. Na tuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na gonorrhea, kana hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thibitarĩ watuĩka wĩna gonorrhea, ũndũ ũrĩa wa bata ti kũgũra ndawa, nĩ gũikara under medical care nginya mũrimũ ũcio ũthire, tondũ mũrimũ ũcio nĩ ũkinyaga handũ ũgatuĩka na gĩthũngũ kĩndũ twĩtaga latent, atĩ mũrimũ ũcio wĩ mwĩrĩ-inĩ waku no ndũraruta ndariri ona ĩmwe na ndũraigua ruo. Ũguo rĩ, ũgahana ta mũndũ ũrĩa twĩtaga karia. Karia kaingĩ na kaingĩ, ta rĩu arĩa makoragwo na HIV, nĩ gũkoragwo na mũndũ ũkoragwo e karia no ndarĩ agĩa ndariri ona ĩmwe, na mũrimũ ũcio ndũmũthĩnagia. No kĩndũ ekaga no gũcambaza, nĩ ekũhota gũtũma kũ-infect andũ aingĩ, tondũ we ndarĩ na ndariri na ndaramenya naguo. Equally, nĩ kũrĩ hĩndĩ gonorrhea ĩkinya handũ ĩkahana ta yahona na ta yathira kũringana na treatment iria ũrakĩrĩ nacio, no rĩngĩ ũgakora mũrimũ ũcio ũngĩthiĩ laboratory nĩ ũroneka. Ũguo rĩ, ũhanaga ta watuĩka karia. Ĩyo nĩyo stage twĩtaga latent. Na latent nĩ njũru mũno, tondũ no ũkĩrwarie famĩlĩ yaku. Na ũririkane gonorrhea nĩ ĩmwe ya mathĩna marĩa tugaga nĩ magwatanagio makanyita nginya mwana enda, okay? Na nĩho ũthiaga ũgakora mwana agĩciarwo nĩ agĩire na kĩ, nĩ arauma, nĩ aciarwo ena matongo maitho, okorwo nĩ maũndũ ta joints, mwana ũcio ũgakorwo nĩ aciarwo na weak joints, tũmathĩna ta tũu. Na nĩkĩo kaingĩ na kaingĩ tũkoragwo na ihinda rĩa kũ-advise atumia, hĩndĩ ĩrĩa yothe mũtumia arĩkia kuoha nda nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ gũthimĩrwo mathĩna ta macio tene, nĩgetha ahote gũ safeguard mwana ũrĩa egũkorwo akuĩte. Nĩ wega, tondũ kwĩna ciũria nyingĩ mũno irorio rĩ, nĩ wega nyambe ngũrie. Nĩ ndĩrona ciũria cia gwĩthũa mũno, mũno makĩria mwena-inĩ wa atumia, andũ arĩa maroria nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ta herpes, nĩ mũrimũ ũrĩkũ na nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩngĩrehe mwĩthũa, na ũmĩ summarize nĩgetha tũingĩre mũthiori, nĩgetha twarĩkia thaa 2:30 rĩ, tũke harĩ ciũria. Okay, herpes nĩ mũrimũ ũmwe very funny mũno, na ndauga nĩ funny mũno tondũ it is a viral infection. Ũrehagwo nĩ virus. Na virus ĩno rĩ, nĩwona kĩrĩa twĩtaga kĩhuti, homa, nĩ homa. No rĩu homa ĩno rĩ, Nĩ tũmenyerete homa iria tũgĩaga gũkũ kanua-inĩ, tũkagĩa na tũ sores. Ĩĩ, tũrĩa tumagĩra kĩromo-inĩ. Ĩĩ. Yes. Na tũninaga thikũ 2 3 tũkahona. No nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga herpes simplex. Icio cikoragwo ciĩ genital herpes, kana tũciĩtaga genital herpes. Genital herpes nĩ mũrimũ ũmwe very funny, tondũ kĩndũ kĩa mbere kana symptoms ya mbere ya mũndũ kũmenya na thĩna ũcio rĩ, nĩ mũthwe aiguaga, agacoka akaigua thithi ũkĩrĩte ciĩga-inĩ ciake cia ũciari, akorwo nĩ mũtumia kana akorwo nĩ mũthuri, akaigua thithi atĩ handũ hau ona ndangĩenda hahutio nĩ nguo, kana ndangĩenda kũigua kĩndũ kĩrakuhĩrĩria hau. Nĩ thithi mũingĩ mũno ũtũmaga nginya andũ makarĩa magego nĩ thithi. Ũgacoka ũgakĩrehe kĩ, ũgakĩrehe kamwĩthwa. Hĩndĩ ĩrĩa wethwa hanini hau ũkũigua thithi ũrĩa rĩ, hagĩaga karonda, o ta ũrĩa ũigua wonaga andũ aingĩ mena kahoma gaka gakoragwo hakĩrũmo-inĩ. Wona mũndũ akĩenda gũtinda akĩharĩa, arĩ kũharĩa, nĩ tondũ hena kamwĩthwa. Equally, ona icio twĩtaga genital herpes nĩguo ciĩbehavaga. Ũgakora nĩ ũraigua kamwĩthwa, no the moment wagathwa hanini ũguo, haumaga o tũmaĩ. Tũmaĩ tũu tũgatuĩka karonda. Thutha wa thikũ 2 3 gakahona. Ningĩ thutha wa mweri, kau gaikaraga mweri mũgima, gagacoka. Ĩyo nĩyo twĩta herpes. Na herpes nĩ njũru, tondũ maĩ marĩa, kwa mũhano tũtuge nĩ mũthuri ũgĩire karonda karĩa kana ũgĩire na tũ sores tũrĩa, angĩkomania na mũtumia, maĩ mau maitĩke harĩa, mũtumia nĩ agĩaga na kĩronda, na kĩronda kĩu gĩkoragwo gĩ kĩũru mũno, tondũ gĩtihonaga na ihenya, unlike kĩrĩa mũthuri ekũgĩa we mwene. Rĩu rĩ, ndĩrenda summarize haha. Nĩ gũtuĩkaga kana mũndũ angĩnyitwo, nĩ tuge mũthuri nĩ anyitwo na mũtumia ti mũnyite, ũrĩa agakorwo mũtumia nĩwe wekũĩra mũthuri, kana nĩ tuge magekũanĩra. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩrehwo na nĩ STI na ndiumanĩte na no maramari? A good question, kĩũria kĩega mũno. Mĩrimũ ĩrĩa kaingĩ na kaingĩ twĩtaga UTI, urinary tract infection. Urinary tract infection tugaga nĩ kĩ? Urinary tract infection ĩna ũtiganu na STDs tondũ wa kũrĩa ĩnyitaga. Okay, symptoms kana ndariri, manifestation ya nyingĩ yacio ĩkuoneka njĩra-inĩ ya ũciari, both sides, for STDs and UTIs. No UTI ĩkoragwo ĩgĩcover between the kidneys na njĩra ya ũciari kana urethra. Okay, between the kidney na urethra. Nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo? Tondũ UTI tugaga nĩ urinary tract infection, ũguo rĩ, nĩ gatraki karĩa ka mathugumo kagĩa na infection. Hĩndĩ ĩrĩa kagĩa na infection, kagĩa na infection mostly cia bacteria, kana albicans icio, chlamydia. Icio nĩcio inyitaga gacĩra kau. Na kaingĩ na kaingĩ rĩ, ti to nginya, kana nyingĩ ciacio to nginya ciumane na kĩ, na ũtharia kana ũmaramari. Ona reke tuge, tondũ ona mũthuri no ĩkorwo nayo ĩ akĩgwatia mũtumia wake na ti njego kiumĩte. No kaingĩ na kaingĩ ciumanaga na environment ĩrĩa tũrĩ na mĩĩrĩ itũ, ũgima mwega wa mĩĩrĩ itũ. Nĩkĩ kĩratũma njuge ũhoro wa ũgima mwega wa mĩĩrĩ itũ? Kwa mũhano, no ũkorwo na cukari, mũrimũ wa cukari, na tũcungi tũrĩa twa higo rĩ, tũremwo gũcunga cukari ũcio wega. The moment cukari ũcio wanjĩrĩ kũ penetrate through your kidneys, nĩ ũgũtũma ũgĩe na kĩ, na infection, tondũ wa mbere ũgũkorwo na kĩndũ twĩtaga glucosuria. Glucosuria nĩ hĩndĩ ĩrĩa mathugumo maku manjĩrĩ kũgĩa na kĩ, na cukari kana glucose. Wathiĩ laboratory ũgathimwo, ũkerwo mathugumo maku mena cukari. Ĩ mathugumo, by the way, magĩrĩirwo nĩ gũkorwo ma rangi ũrĩkũ? Mathugumo nĩ madibaga na maũndũ merĩ. Wa mbere, kana nĩ ũkoragwo wĩ hydrated. Ũngĩkorwo wĩ dehydrated, mathugumo maku megũkorwo me Ũngĩkorwo ndũnyuĩte maĩ wega. Angĩkorwo ndũnyuĩte maĩ wega. Ũngĩkorwo nĩ wĩikaraga mũno ũtarĩ ũrathiĩ kũ empty bladder yaku, kana ũtarĩ ũrathiĩ gũthuguma, nĩ ũgũkora mathugumo maku me colored. Na therefore tũtideterminaga mũrimũ wa mũndũ through the color of the urine. So rĩngĩ na rĩngĩ, still kĩũria kĩu ũkũrĩtie, no thiĩ ũkore mũndũ ena kĩndũ ta kidney stones, gũkorwo higo ciake nĩ iratũma penetration ya tũmahiga kana iria twĩtaga minerals na cumbĩ ũgakĩra. Hĩndĩ ĩrĩa minerals ciakĩra thĩinĩ wa higo ciaku kana tũcungi-inĩ twaku, nĩ ũkũgĩa na tũnyamũ tũu twĩtaga kidney stones. Na hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na kidney stones rĩ, nĩ ũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo infection ĩrĩa ĩgũtũma nginya ũgĩe na kathĩna kangĩ twĩtaga cystitis. Cystitis nĩ infection ya bladder kana thũngĩ yaku ya mathugumo ĩkagĩa na infection. Na hĩndĩ ĩrĩa wakĩgĩa na mau merĩ rĩ, of course marigĩrĩrio nĩ ũkũgĩa na thĩna ũcio tũtaga kĩ urethritis. Na urethritis wakĩgĩa nĩ ũgũkora rĩu nĩ wanjĩrĩria gwĩka atĩ nĩ yatuĩka transmittable, nĩ ũkũruta kwĩ mũtumia nginya kwĩ mũthuri, nĩ ũkũruta kwĩ mũthuri nginya kwĩ mũtumia. Equally environmental nĩ mathĩna marĩa tugaga maumaga na kũrĩa ũraikara, kwa mũhano cioro iria ũrathiĩ, tissues iria ũratũmĩra, okorwo nĩ tissue, no ũgĩkorwo nĩ ũratũmĩra tissue wega na ũramĩtũmĩra ũru, mathĩna mau nĩ ũgũkora ti ũmaramari ũtũmire moke, na hau nĩho tugaga nĩ ũgĩire na mathĩna mangĩ twĩtaga kĩ ma candida kana candidiasis. Rĩu ũgĩkora mathĩna macio nĩ marakũgia, mũthuri agakĩũragia we rĩ gũtwara ta rĩu he ũmwe wĩrĩgĩte kũnjĩra ũyũ ndĩmũthondekithĩtie, o ndamũthondekithie agathiĩ ũmaramari, mũrimũ ũgacoka mũciĩ, mũtumia akera ndagĩtarĩ, niĩ na mũndũ ũngĩ ndirĩ ndamuona handũ, no mũrimũ rĩ nĩ ũikaraga ũgĩkaga atĩa? No akĩmori kũrĩa maikaraga rĩ, ũgathiĩ ũgagĩkora nĩ cioro public na rĩngĩ ti theru wega. The moment maĩ mau mangĩhutia mũndũ rĩ, nĩ mekũrehe mũrimũ. Then ũgathiĩ ũgagĩkora okorwo nĩ tissue, nĩ twĩraga mũndũ ũkĩthiĩ kũgũra tissue, consider the quality ya tissue ĩrĩa ũratũmĩra wĩ mũtumia mostly, tondũ nĩ ũgũthiĩ ũkore he tissue ingĩ ũngĩmĩthugua guoko-inĩ gwaku ĩtigaga mũtu. Ĩĩ, gũtigwo na tũburabũrĩki. Exactly. Nyamũ ĩyo ũngĩhutia na njĩra ya ũciari na nĩ wet, nĩ gũtiga ũgwati hau. So consider the quality of the tissue that you're intending to use, kana ĩrĩa ũratanya gũtũmĩra. Na tondũ tũtikũhota rĩngĩ kũrĩkia maũndũ mothe ndagĩtarĩ rĩ, Nĩguo. o tũrĩ o nuthu rĩ, ta he mũndũ ũrĩa ũrakũigua namba yaku ũrĩa angĩgũkinyĩra wauma haha ĩ. Nĩguo. Tondũ ona rĩngĩ harĩ mũndũ ũrenda rĩu nĩ harĩ handũ arathiĩ, hau hangĩ nĩ ngũgũtiga nake. Haya, no matikũkĩhũra thaa ici, nĩ mekũhũra ndakiuma. Nĩ 0728 0728 30 0728 30 42 42 44. 44. 0728 30 42 44. Yes. Nĩ wega mũno, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ haraya, na rĩu twacokereria ndagĩtarĩ nĩ akuoya ndagĩka 10 atwĩre ũhoro wa mũthiori, tondũ mathaa nĩ matũhĩngĩcire mũno. Kuma hau ningĩ nĩ agũkorwo agĩcokia kĩũria gĩaku. Thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Governor Mutahi Kahiga ũnyitanĩrĩire na anyiti itemi a Wambugu Agricultural Training Center nĩ maragwĩtĩra monanio ma thikũ 2 ma ũrĩmi. Monanio maya magatabanio tarĩki 25 na tarĩki 26 mweri ũyũ wa Julaĩ mwaka ũyũ thukuru-inĩ wa Wambugu Agricultural Training Center barabara-inĩ ya Nyĩrĩ gũthiĩ Karatina. Nĩ ũgekinyia ũthome maingĩ megiĩ ũrĩmi mũgacĩru. Makĩria ma anyiti itemi 100 nĩ magekinyia monanio-inĩ maya. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria aranĩria na principal wa Wambugu Agricultural Training Center kũgerera 0722 698 352. Ndũkanatĩre. Nĩ wĩharĩirie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ? Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara megatũ ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru, na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025. Twĩ Karatina taũni. Hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Right, cikĩhanda thaa 3 rũcinĩ hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ mathurana rĩngĩ gũtũgĩria mwerekera wa IEBC kuga nĩ kũhingũra wandĩkithia wa aikia kura mweri ũngĩ ũroka wa kanana. Mũndũrũme ũmwe aratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Thika arĩ na nguraro njũru mwĩrĩ-inĩ thutha wa gũcinwo na spirit nĩ ndereba wa kanyaga wa thirikari ya kũrĩa mwena wa Kiambu. Na bamĩrĩ cia mbeũ njĩthĩ arĩa moragĩtwo mĩrũrũngano-inĩ kwagithia kĩene mĩario ya mũgathe Ruto kuga aciari nĩ maremetwo nĩ kũrera rũciaro rwa matukũ maya. Mũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ Thutha wa ndagĩka iroka 26. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card, ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari, no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩguo rĩu nĩ thaa 3 yatigaria ndagĩka 35, ũguo nĩ kuga atĩ hatigara 3 na ndagĩka 20. Bũrũri wothe rĩu wambe ũrũgame na niĩ ta mũcwe njĩtanĩre ciringi 300,000 bũrũri wothe ũkĩiguaga. Rĩu ũngĩkorwo ndũgeretie, wĩna mweke ũyũ, oya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ũhũragĩra ũhihinye star 272 star 1 hash. Ũngĩkorwo ndũkũgeretie, oya thimũ yaku ũhihinye star 272 star 1 hash. Ndagĩtarĩ, reke tũkorwo tũgĩcokereria. Yes. Na ngwenda rĩu ũgerere mũrimũ wa mũthiori ũrĩa ũngĩwĩka brief na ndagĩka 5, nĩgetha kuma hau ũcokerie mũthikĩrĩria kĩũria gĩake. Thengiũ mũno, thengiũ mũthikĩrĩria nĩ gũthiĩ na mbere na tũthikĩrĩria. Na toguo mũcũnga, no tũhutie mũrimũ wa mũthiori, kana nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ prostate enlargement. Na mũrimũ wa mũthiori nĩ mũrimũ very common, kana nĩ mũrimũ ũkoragwo wĩ common mũno. Na mũrimũ wa mũthiori nĩ hĩndĩ ĩrĩa ngaĩ ya mũndũrũme, tondũ no mũndũrũme ũkoragwo na ngaĩ ĩyo ĩtagwo prostate. Prostate nĩ ngaĩ ĩkoragwo gatagatĩ ka, kana ĩkoragwo rungu rwa kĩnena, kana ĩrĩa twĩtaga bladder. Na ndĩmũcoragĩra, kana hĩndĩ ĩrĩa ngũmũthomithia ndĩmacoragĩra mbica njega ya mbaruni ĩkĩrĩtwo ga straw hau thĩiniĩ, na hau ngingo-inĩ ya mbaruni ũgekĩra gatunda ũgatũranĩtie maita merĩ. Ĩyo nĩyo ĩtagwo prostate. Gatunda kau nĩko prostate. Rĩu ũrĩa ĩkaga, as we age, o ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩkũraga, noguo nayo ngaĩ ĩyo ĩthiaga ĩgĩkũraga na ĩgakinya climax hĩndĩ ĩrĩa twakinyia mĩaka 45. Tondũ hathiaga, ndagĩtarĩ, tondũ hathiaga atĩa mĩaka 45 na kwanjia gũkũra kwayo, hathiaga atĩa? Hathiaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwana aciarwo, hĩndĩ ĩrĩa mwana wothe wa kahĩĩ aciarwo, aciaragwo ena ngaĩ ĩyo ĩtagwo prostate. Na o ũrĩa arathiĩ agĩkũraga, noguo hormone yake ĩthiaga ĩtagwo testosterone ĩthiaga ĩkĩingĩhaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Nginya aka break even hĩndĩ ĩrĩa akinyia mĩaka 18 nginya mĩaka 22. Kuma hau ĩgakorwo ĩ constant nginya mĩaka 40 to 45. Ĩkoragwo ĩ constant. Ũguo ndĩkũraga na ndĩnyihaga. Ũguo ĩkoragwo ĩ constant. Na nĩkĩo ũthiaga ũgakora mwanake wa mĩaka 20 nginya 35, mĩkĩre yake ya maũndũ particularly kĩmũciĩ, no anyita ũrĩa ndĩrenda Nĩ kuga. ndanyita, ii. Ndangĩhananio na mũthuri ũcio wa mĩaka 60. Reason being, hormone yake nĩ nyingĩ na nĩ constant. The moment wa hit mĩaka 45, naturally, ti mũrimũ, naturally. O ta ũrĩa mũndũ tugaga nĩ akinyie mĩaka ĩho akanjĩrĩria kũruta mbuĩ ũguo, kana ka okorwo nĩ mwana wa mĩaka 13, 14, ũkaigua nĩ anjĩrĩria kũ broaden gĩthũri, nĩ anjĩrĩria kũ break the voice, nĩ anjĩrĩria kũruta tũteru ũguo. Equally noguo mũndũ akinyia mĩaka 45, hormone yake yanjagia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo decline. Nĩ arĩkia mileage. Nĩ arĩkia kũrĩkia mileage. Ũguo rĩ, akinyia mĩaka 45, naturally nĩ arĩteaga gĩcunjĩ kĩa 1%, ũnyite haha wega, gĩcunjĩ kĩa ĩmwe harĩ igana kĩa hormone yake ya testosterone, na ikoragwo ciĩ 780 nanograms. O ta ũrĩa iria tũthimaga na maĩ tũgathima na rita rĩ, iria ithimagwo na nanogram per deciliter. Ũguo rĩ, nĩ ateaga gĩcunjĩ kĩa ĩmwe, 1%, akinyia mĩaka 45. Agũte 1% o mwaka. O mwaka. Ũguo rĩ, hau nĩho tugaga mũtũrĩre wa nyamũ ĩrĩa tũgwĩtaga prostate rĩ, nĩ wagĩrĩire kũingĩra ũgwati-inĩ. Mũndũ ũyũ angĩkorwo nĩ na hau thutha hĩndĩ ĩyo arĩ atararĩ na mathĩna macio kana hĩndĩ ĩyo hormone yake ĩrarĩ njega, nĩ aragĩte na ũgwati wa kũgĩa na kĩndũ twĩtaga prostatitis. Prostatitis nĩ infection yake ya ngaĩ ĩyo kumanagia na bacteria. Rĩngĩ nĩ agĩire na nyamũ iria tũgwĩtĩte cystitis kana infection cia UTI, akĩaga gũthondekwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, akĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo kũroruha kwa ngaĩ icio. Mũndũ ũcio akorwo arĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno wa kũ develop early prostate enlargement. Na acio nĩo magĩaga na cancer cia tene, tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ tũkoretwo na experience ya mũndũ wĩna prostate agoka ĩgathondekwo na ĩgathira, na mũndũ ũcio agacoka normal. No ũgathiĩ ũgakora kũrĩ na ũngĩ at the age of 50 ena prostate cancer. So nĩ tũroraga kĩndũ kĩu twĩtaga kĩtagwo risk factors kana mogwati marĩa mangĩcũngĩrĩria mũndũ ũcio kũgĩa na ũhoro ũcio wa kĩ wa prostate. Prostate toguo ndauga rĩ, twacora mbaruni na twamĩkĩra na twamĩhuhĩra mĩrukĩ na twekĩra ka gastro hau thĩiniĩ na tuoya itunda twarĩatũrania maita merĩ twarĩkĩra hau ũguo ũguo, tũkauga atĩrĩrĩ, o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga rĩ, na homoni ĩrĩa nĩ yanjĩrĩria kũnyiha rĩ, nyamũ ĩno nĩ yethaga wariĩ, yanjagĩrĩria gwetha wariĩ, ũguo ĩkanjĩrĩria kũimba, nĩyo twĩtaga enlargement. Na hĩndĩ ĩyo yaimba rĩ, ti cancer. No, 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 ĩyo ti cancer. Tũmĩtaga enlargement, nĩ kũneneha yaneneha tondũ he kĩndũ ĩraga. So ĩkĩgeria gwetha wariĩ na haha na harĩa rĩ, ũkona nĩ yanjĩrĩria kũrehe mathĩna. Na thĩna ũmwe ũkoragwo wĩ obstruction ya mathugumo, frequency ya mathugumo na streaming ya mathugumo, tondũ hĩndĩ ĩyo yanjĩrĩria kũimba ũguo, ũrĩa ĩkaga yambaga kũ-interfere na environment ĩrĩa thũngĩ yaku ya mathugumo ĩrarĩ. Ũguo ĩkamĩhihinya, mathugumo makaga gwĩka atĩa? Kuma wega. Nayo space ya mathugumo rĩ, ĩkanyiha. Ũguo ũrĩa ũrĩkaga, ũrĩgĩa tũmathugumo tũnini, ũkaigua nĩ ũkwenda gũthiĩ bata, na wathiĩ bata ũgakora nĩ no tũnini twauma, no dribbling yauma. Wacoka warora mumĩro wamo, ũgakora nĩ weak, the weak streaming, nĩ mena ũhũthũ. Ũguo wathiĩ gũikia mathugumo harĩa mbere, ũkarora matirathiĩ. Matingĩthiĩ, ĩĩ. So nĩ tondũ space ya kana muscles iria irigicĩirie kana iria inyitĩrĩire bladder nĩ ciahihinywo na space yayo yatuĩka occupied. Ũguo nĩguo prostate ĩkoragwo ĩhana. Na nĩ ĩkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno tũkĩroraga, tondũ ta rĩu kwa mũhano thikũ ici nĩ twacenjirie, nĩ twatigire gwĩka digital rectum examination, tondũ ĩyo nĩ ĩrĩa ĩiguaga tuga twĩraga mũthuri no nginya wĩiname nĩgetha tuone mũigana wayo. So rĩu nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo ultrasound na nĩgetha tũgakĩmenya. Rĩu nĩgetha ũkinye stage ĩyo ĩngĩ ya prostate, nĩ harĩa ũrenda kũmenya kana prostate ĩyo no ĩkorwo na cancer. Hĩndĩ ĩrĩa warĩkia kũ identify ngaĩ ya mũndũrũme nĩ yaimba, ũrĩa wĩkaga wĩ ndagĩtarĩ, ũmũtwaraga stage ĩyo ĩngĩ, ũkoya sample cia thakame, ũgathiĩ ũkarora kĩndũ gĩtagwo PSA. PSA nĩ kĩthimo twĩtaga prostate specific antigen. Kĩu kĩroraga kana mũndũrũme ũcio no akorwo na chances cia gũkorwo na cancer. Na ũngĩgĩthiĩ ũkore nĩ between 0 and 4, kũringana na age limit kana age ya mũndũ, nĩ ũhotaga kũmũ advise accordingly. Tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wa mĩaka 40 nginya 59, PSA yake yagĩrĩirwo gũkorwo between 0 and 4, gatagatĩ ka inya na gatagatĩ ka noti na inya. Mĩaka 59 nginya mĩaka 79 nĩ yagĩrĩirwo no ĩkĩre hanini ĩthiĩ 4.5. That is the maximum. Ĩngĩthiĩ ĩkĩre hau, nĩ wagĩrĩirwo gũtũma mũndũ ũcio athiĩ kwa kĩndũ gĩtagwo biopsy. Ĩngĩkĩra 4.5? Yes. Wagĩrĩirwo gũtũma mũndũ ũcio athiĩ ke biopsy nĩgetha kũ identify kana no akorwo na cancer cells thĩinĩ wa ngaĩ ĩyo yake. Tondũ ndũngĩthondeka mũndũ na ndũngĩrigita mũndũ blindly. Wagĩrĩirwo kũ identify mũrimũ wake na ũ confirm nĩgetha ũhote gwĩka atĩa? Kũrigita mũndũ ũcio. Rĩu nĩ ĩkinyĩte ha ĩngĩkorwo nĩ na ĩna cancer nĩ treatable? Cancer tugaga ũngĩthiĩ gwĩkwo biopsy, nĩ tũhotaga kũrora the stage. Nĩ ũgũthiĩ wĩrwo kũringana na biopsy ĩrĩa wekwo, nĩ C1, nĩ C2 kana nĩ C4. Tũciĩtaga CA, CA1, CA2, CA3, CA4. Icio CA rĩ, ciramaanisha ona gũtuĩka rĩmwe nĩ tũregaga kũ-interpretera mũndũ, tondũ tokorwo hena mũndũ wĩna result no ndagĩtarĩ wake ndahotire kũmũthomera result ĩyo. Rĩu no wega, because that is why we are here. Nĩ twĩraga mũndũ wathiĩ wona ciandĩkĩtwo ũguo ũkamenya icio nĩ stages. Ĩĩ. Rĩu tondũ nĩ hakinya hau rĩ, namba yaku nĩ ũkũmahete mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, 0728 30 42 44, 0728 30 42 44. Rĩu nĩ ciũria. Na ciũria imwe iria ndĩrona, nĩ ngũcithoma oro ũrĩa irĩ. Nĩcithomere, twĩ tayari. Mimi ni mama, nikikojoa mkojo hutapakaa na huenda kwa miguu, yani haiendi straight. Nini baya na mimi? Hiyo ni swali nzuri sana. Mathugumo make handũ hau maume me straight nĩ ta gũ splash masplashaga ũguo, magathiĩ kũrĩa ataratanya ũguo, magathiĩ nginya magũrũ-inĩ make. Kaingĩ na kaingĩ hau ũngĩrora harĩa opening-inĩ yake, either nĩ akorwo na kĩndũ gĩtagwo discharge nyingĩ hau, kana hakorwo hena kanyamũ either gakũrĩte hau kana kĩndũ ta kĩu, because those are the only thing, kana icio nĩ itũmi imwe cia iria cingĩtũma mathugumo meke atĩa, ma splash aside. Ũguo nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ nĩgetha ekwo check up, tondũ no akorwo nĩ discharge tu, normal discharge akoretwo nayo, kana agakorwo nĩ ka infection, so mathugumo matua kuma matingiuma me straight tondũ hena interference. Nĩ wega mũno. Nĩ kĩ gĩtũmaga ngorwo ngĩthũa na gũkũ gatagatĩ ka magũrũ, mwĩthũa na ruo ndethũa? Ũcio ona tũtigũtinda tũkĩmwĩra maũndũ maingĩ. Mostly icio tũciĩtaga fungal. Icio nĩ fungal infections citũmaga mũndũ ethũe. Na angĩrora okorwo nĩ kũu ciĩro-inĩ ciake, nĩ ekuona kwĩna kĩndũ gĩtagwo coloration. Ũguo most of the time twĩthũaga nĩ ũndũ wa fungal. Ngũgũthomera kĩũria gĩkĩ, na ndagũthomera ũtaũre tondũ ndiramenya ũrĩa kĩroiga, ũcoke ũcokie. I gave birth to a baby 2.7 kgs. I had 3 to 5 parcel and bilateral ovaries adnexal cyst. My baby is now 8 weeks postpartum. Which is the best treatment or time to remove it? Tabo oria atia? Aya, ena maũndũ merĩ. Wa mbere, hĩndĩ ĩyo auga 5 points Auga parcels. 2, 3 to 5. Haya, those are akana 3.5 ndio, ehe. Icio nĩ just mere infection iria cikoragwo thĩinĩ wa mathugumo, icio twĩtaga parcels. Parcels nĩ hĩndĩ tũgũthima mathugumo rĩ, icio nĩ imwe cia iria ciĩyumĩragia. Ũguo rĩ, ona ti serious mũno. Agacoka akauga ena bilateral cyst. Cyst rĩ, to nginya ĩrutwo. Cyst nĩ tũnguruthi tũkoragwo thĩinĩ wa matumbĩ. Okay, na to nginya ĩrutwo, kũringana na size yayo na kana kũringana na ruo rũrĩa ĩrakĩrehe. So nĩ kũrĩ treatment cia cyst. Na cyst gũthondeka nĩ kaũndũ kahũthũ mũno, angĩkorwo ti iria twĩtaga severe, kana angĩkorwo ti nene mũno, na ikorwo itina severe kĩ symptoms, tondũ ũgwati ũrĩa ũkaga nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia agĩa na cyst na igakorwo nĩ iratura mũno. So rĩu nĩwona rĩngĩ wamwĩra ũmũhe ndawa na cituĩke nĩ ciramanage ruo rũu rĩ, it might be a tall order. No rĩu kũngĩkorwo ti iria nene rĩ, icio no gũthondekwo, inyuĩrwo ndawa na hone. Equally, tondũ aroria cingĩrutwo tarĩ, equally angĩkorwo nĩ willing gũciruta rĩ, no areke mwana akũrakũre na akorwo ahona, tondũ tugaga even after kũheo mwana, wagĩrĩirwo kwĩhe between 3 to 6 months thutha wa nyamũ ĩyo waiguĩta postpartum. Postpartum nĩ syndrome iria ciũkanagia, kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa thutha wa mũtumia kũheo mwana, thutha wa mũtumia kũheo mwana rĩ, kaũndũ kau nĩko twĩtaga postpartum. So for you to heal completely na kũgĩa na kĩndũ kĩngĩ kĩngĩhutio thĩinĩ wa uterus yaku nĩ after 6 months. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkorwo wahona biũ. Nĩ wega mũno. Harĩ kĩũria itaramenya kana nĩ oria kĩũria kĩ ũkũnyita. Ndagĩtarĩ, tajiri bacteria yumaga kũ? Nĩ ũraigua kĩndũ ta kĩu? Tajiri bacteria rĩ, O ũgĩcokagia, mũndũ wothe ũrenda gũtũria kĩũria, ũratũma SMS kũgerera 22989. Ũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũtũtũmĩre SMS kũgerera 22989. Yes. Tajiri bacteria. Tajiri bacteria rĩ, no mũthemba wa bacteria. Cikuo nyingĩ mũno. No ta rĩu ũrĩa ngũgwetete albicans. So it is a definition of different types of bacteria. So ti atĩ nĩ anything special. Yes. Harĩ mũndũ watũria prostate enlargement, what is the cure? Ĩyo no ngerĩ kweri na ithe ti ũndũ wa kawaida. Prostate enlargement tuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa yakinyia mĩaka 45 kana mĩaka gũthiĩ na hau igũrũ rĩ, yagĩrĩirwo gũthondekwo tene ĩtanatuĩka severe, ndĩtanakinya kũu gũtuĩka cancer kana gũkinya nĩ kũrutwo, tondũ at early stages nĩ ĩthondekagwo, nĩ manenjagwo wega, ĩgatiga gũkũra rĩngĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa yatuĩka nĩ ĩranyotera hormone ĩyo ĩrathiĩ ĩgĩthiraga rĩ, noguo ĩkũraga mũno. So what we do, we manage it at early stages. Ĩĩ. Uliza daktari, mtu akitoa discharge ya brown inakaa damu na c period. Andũ aingĩ nĩ makoragwo na candida kana candidiasis. Candidiasis mũno ĩrehagwo nĩ kĩndũ tũtaga yeast infection, but equally ona mũrimũ ũrĩa tũkũgwetete wa gonorrhea no cause discharge ya brown, ĩhana tarĩ kĩ period, eh? Na nĩyo ũigua kaingĩ na kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena gonorrhea nĩ ĩrehaga bleeding in between periods. Ũguo no ũthiĩ kore ti period ĩnayo, no nĩ ka bleeding kau karatũma agĩe na kĩ na discharge ya mũthemba ta ũcio. Either can be caused by gonorrhea kana candida, maũndũ macio merĩ. Koguo na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ? Mũno mũno. Harĩ kĩũria kĩ haha na ndiũĩ kana hihi nĩ ũkũhota gũcokia ĩ. I'm a girl age 20 na kuna hii discharge ya greenish, then when urinating inatoka kidogo kidogo na inawasha washa. Inaweza kuwa nini? Nĩguo aroria. Inaweza kuwa nini? Yes. Tũkũmwĩra nĩ suggestion, but not the actual thing, tondũ tũtigagĩra ndagĩtarĩ wa laboratory confirm our thinking. Ũguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa agĩa na discharge ya green nĩ kuonania ena severe infection, na no ĩkorwo ya maũndũ merĩ. Ĩyo tũreta candidiasis, na no ĩkorwo still nĩ ĩrarehwo nĩ kĩ, nĩ other infections. Tondũ wa mbere, the environmental condition ya njĩra ya ũciari ĩti mũirĩtu, environmental condition ya njĩra ya ũciari wake nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo kĩndũ kĩmwe gĩa gũconsider mũno hĩndĩ ĩrĩa tũreka treatment, tondũ the lack of pH, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo pH kana ũrũrũ wa njĩra ĩyo ya ũciari. Kamucus kau gakona kuu njĩra-inĩ ya ũciari rĩ, nĩ karĩ ũrũrũ wako, na hĩndĩ ĩrĩa kangĩkorwo nĩ karanyihĩrwo kana nĩ karanyihĩrwo nĩ pH ĩyo kana ĩgakorwo nĩ nyingĩ mũno, ũrũrũ nĩ mũingĩ mũno, those are the some of the side effects kana ndariri ciĩyumagĩria. Yes. Hĩ, ciũria nĩ ciũkire na nĩ wega ndagĩtarĩ, tondũ harĩ kĩ haha ngũkũria ũguo, tondũ ona nĩ ti ta ndĩrakĩmenya. Na gĩũke. What is epithelial? Epithelial cells thĩinĩ wa mĩrĩ itũ kana thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũrĩ tũnyamũ tũu twĩtaga epithelials. Okay, tũtũ nĩ tũnyamũ mũndũ ũkinyĩte form 4 athomire. So those epithelials, nĩ ithiaga igakĩra kana ikahĩtũka thĩinĩ wa kidneys. So hĩndĩ ĩrĩa kidney ĩraruta kĩndũ wĩra wayo wa filtration, nĩ ithiaga igakĩra. Higo. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ciakĩra rĩ, cionekaga thĩinĩ wa mathugumo. Epithelials nĩ kuga ena infection ya UTI, in simple terms. Ĩĩ. Na rĩu tondũ ndĩrona ĩna 53 na ciũria nĩ ciũkire mũno, ngũkũria kĩa mũico, na tondũ nĩ ũragweta higo mũno, twĩre ũhoro wa mĩrimũ ya higo. Ĩyo na ithe tiwe ndiraga nayo. Haya, mkojo wangu husmell kama dawa, kwa nini? Rĩu ũcoke ũingĩre higo-inĩ. Haya, mkojo wako husmell dawa kutokana na kwamba jambo moja. Ĩĩ, aria na gĩkũyũ nĩ akũigua, ngwĩciria ũngĩona nĩ aratũigua rĩ. Yes. Aya, njĩra ya gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa kĩngĩtũma akorwo mathugumo make makĩnunga ũguo nĩ gũkorwo ndanyua maĩ ma kũigana. Okay. Mwĩrĩ wake ũgakorwo nĩ wĩna dehydration nĩ igũrũ mũno, na ũgakorwo filtration kana thakame yake, tũtikuga ĩna gĩko, ĩna issue. Nĩiguaga ta rĩu andũ arĩa twĩtaga makoragwo na tugaga nĩ maranunga thakame. Nĩcio wanaigua kaũndũ ta kau? Nĩ ndanaigua. Nĩcio, na andũ makoragwo na nyamũ twĩtaga halitosis. Nĩ ngurubu-inĩ ĩyo. So the best thing nĩ gũ seek medical attention. Yes. Kĩũria kĩmwe kĩ haha, ona gũtuĩka ndireciria gĩkĩ nĩ gĩaku, no wahota gũkorwo wanaigua ndagĩtarĩ ũngĩ akĩaria ũhoro ũcio. I'm a new mom, but once in a while maziwa inapungua and sometimes ina overflow. What is the problem? That is a fluctuation ya kĩndũ twĩtaga hormones ĩrĩa twĩtaga progesterone. Ya fluctuate, the more it fluctuates, either ĩkarehe iria kana rĩkaga. Na korwo ma no nyone time na ingĩkorwo na time rĩngĩ, ũmenye no ngagwĩta tondũ kwĩna ciũria nyingĩ mũno. Toka mĩrimũ-inĩ ya higo, na mĩrimũ ĩno ya higo ũgĩũka rĩ, wĩna ndagĩka 3. 3. Yes. Tũgũcigweta na ihenya. Nĩ tũrĩ mũrimũ twĩtaga pyelonephritis. Pyelonephritis nĩ bacterial infection thĩinĩ wa kidney, na pyelonephritis, it's a simple infection in the kidney, ndĩrĩ maũndũ maingĩ. Nĩ tũrĩ nyamũ twĩtaga kidney stones. Kidney stone nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na penetration ya minerals kuma thĩinĩ wa mwĩrĩ, handũ icoke kũrĩa ciagĩrĩire gũcoka thĩinĩ wa system, ika leak. That is the word. Ika leak through the kidneys. So the moment cia leak, cithiaga minerals icio na cumbĩ ũcio wothe ũthiĩ ũkenyitĩrĩra kũndũ, o ta ũrĩa wonaga maĩ mangĩkorwo na fluoride nyingĩ, ũthiĩ ũgakora nĩ manjia gwĩka atĩa? Gũtũma mũberethi ũĩke atĩa? Ũgĩe na gutu. Okay. Yes. Equally noguo kidney stone ikoragwo ihana, na kidney stone nĩ nyamũ imwe ciĩ ruo mũno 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 mũno. So nĩ tũrĩ mathĩna mangĩ twĩtaga ma kidney failure. Atĩrĩrĩ, kidney stone ĩno rĩ, ruo rũgũkorwo kũ? Ruo rũkaga tondũ rĩu rĩ Rwĩha rwĩ Rũkaga rĩrĩ o in the around the kidneys, area ĩyo ya kidney rĩ, ũkaigua nĩ ũraigua ruo. Yani kidney ĩha thĩinĩ wa mwĩrĩ, na mũndũ akũmenya atĩa nĩ ruo? Hahe ke ngũtarĩrie. Haha mwena-inĩ wa mũndũ rĩ, ũngĩiga moko maku attention, ũrũgame attention rĩ, haha ũguo njohero-inĩ rĩ, Njohero-inĩ. Hena ihĩndĩ rĩ hau rĩtagwo pelvis bone. Pelvis bone igũrũ wayo rĩ, hau nĩho kidneys irĩ. Okay. Ona harĩa waigua wauga nĩ ũraturwo nĩ kahaco, hau area ĩyo rĩ, nĩho kidney irĩ. Na kidney tugaga cia mĩena ĩrĩ itirĩ handũ hamwe, kana itirĩ the same level. He ĩmwe igũrũ hanini na he ĩngĩ ĩ thĩ hanini. So the moment wanjĩrĩ gũturwo nĩ ũndũ wa kidney stones, wĩigua a sharp pain around there, all the way to the waistline. No ruo rwa waistline na rwa kidney rĩ, nĩ rũtiganĩte, tondũ rũu nĩ ruo sharp atĩ nginya ndũngĩhota kuoya kĩndũ na ndũngĩhota gũikara thĩ wega, ũikaraga na mwena because of severe pain. Icio nĩcio twĩtaga kidney stones. Na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkaga mũno tondũ ũmenye mathugumo ũrĩa mara kana gĩko kĩu gĩcokaga gĩgetwo mathugumo ũrĩa kĩrauma thĩinĩ wa kidney gĩgĩikũrũka na tũmĩberethi tũu, nĩruo rũkocaga those pains. Rĩu we tondũ wĩ ndagĩtarĩ rĩ, mũndũ augaga nĩ ndera mũrĩa kana No, no, no. akwĩraga nĩ mahĩndĩ kana nĩ kĩ? Ĩhĩ, augaga atĩrĩrĩ, "Ndagĩtarĩ, ndĩna karuo kehaga very sharp, karuo sharp." No ũrĩa wanatũmwo nĩ kanyũi, no karuo ta kau. That kind of a pain. Ĩĩ, nĩkĩo tugaga nĩ ruo very sharp. Ĩ nako kanyamũ karĩa gatuĩkaga nĩ gekagĩrwo tũmahĩndĩ ũguo harĩa getagwo atĩa? Ka appendix. Nako ruo rwako no rũu? Ona ruo no rũu, no rũrĩa nĩ continuous. Rũrũ rwa appendix nĩ continuous, no rũrũ rwa kĩrĩa rũkaga once in a while, ruo sharp rũgoka na rũkora, rũgoka na rũkora. Ndagĩka ciaku nĩ ciathira. Nĩguo. Na tondũ wĩ mũndũ mũthomu, sekondi 30, gũthambio thakame nĩ kĩ? Tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ tugaga ũguo. Gũthambio thakame kũrĩa tũĩ wega kwega rĩ, nĩ kwa dialysis. Na Kũu nĩkuo rĩu gũthambia ĩyo thakame. Dialysis nĩ kĩ hasa? Dialysis nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ weheria kidney harĩa ĩkoragwo, kana nĩ watunya kidney function yayo, wamĩtwara macini-inĩ nja ya mwĩrĩ. Ĩyo nĩyo ĩtagwo dialysis, atĩ higo rĩu ndĩraruta wĩra wayo, macini ĩrĩa ĩ harĩa rĩ, nĩyo ĩraruta wĩra. Na kũu nĩkuo gũthambia thakame. Nĩ ũguo, ndagĩtarĩ. Thank you. Ndagĩtarĩ, tondũ ndũgĩkoragwo kwa Inoro, rĩu tũgĩtigana ũkoragwo kũ? Thank you mũcoe. Niĩ ngoragwo gũkũ Nairobi, na ngoragwo handũ hetagwo Mfangano Street. Mfangano o haha Nairobi? O haha Nairobi. Nyũmba ĩtagwo Mfangano Trade Center. Ngoragwo ngoroba ya mbere, mũrango namba F41. Ndeke ngũheanĩre namba 0728 30 42 44. 0728 30 42 44. Ndagĩtarĩ, kiugo kĩa mũthia, sekondi 2. Sekondi 2 nĩ njĩre mũthikĩrĩria ndacokia ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria, na maũndũ macio mothe twaria rĩ, mwĩkĩrĩre manani tondũ nĩ ma bata mũno, na gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩgetha mũrimũ waku ũmenyeke na ũrigitĩke wega. Nĩ wega mũno. Tuma na ndagĩtarĩ Dr. Kimotho, na nĩ njũĩ nĩma nĩ wateithĩka, na mũgĩ nĩ mũtare, na nĩkĩo tuma nake nĩgetha agũtare. Ngai arokũrathima ndagĩtarĩ, na ũgĩthiĩ na wonekanĩrwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka tũgwĩtĩte ũthomithie mũkenya hatarĩ marĩhi, na mũkenya nĩ akorwo agĩteithĩka. Ũyũ rĩu nĩ mũhĩa wa Maina, tondũ thaa 3 nĩ ehanda, nĩ ta kuonania atĩ thutha wa ndagĩka 55 rĩu nĩguo ngũgwĩtĩra ciringi 300,000. Ũguo mũhĩa agĩthiĩ na mbere na gũthoma mohoro, oya thimũ yaku ũhinye star 272 star 1 hash nĩgetha ũingĩre draw ya 300,000, star 272 star 1 hash. Wona warĩkia gwĩka ũguo, rĩu no gweterera ũgweterera ongo mũnyaka nĩ waku na nĩ ũingĩrĩte thĩinĩ wa draw, no ngwĩtĩre ciringi 300,000. Good morning. Inoro, mogene mutare. Inoro rũcinĩ. Andũ ethĩ arĩa matarĩ mathurana gũtũgĩria mwerekera wa ABC wa kũhingũra wandĩkithia wa ikia kura erũ mweri ũngĩ tũrathiĩ wa kanana. Mũndũrũme ũmwe aratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Thĩka arĩ hatĩka-inĩ thutha wa gũcinwo na spirit, gũkĩrĩkana arageragia gwĩthara kuma thibitarĩ ndakarĩhe marĩhi ma ũrigitani. Na nĩ ũkũigua ciĩgiĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ gũtetera mwerekera wa kũhingũrĩra ekwĩrwo a mĩrũrũngano mahĩtia ma itoi cia wĩkinaĩ. I take time to parent my children, and so must everybody. The police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. Oh my God, Mr. President, stop working with anger and bitterness in this country. Sweep your house, it is very dirty. Mwana ũcio njiguaga aitĩrĩirio spirit na akĩhũrwo mwaki. Rĩu no nyende kĩhoto kĩa mwana ũcio gĩcario, tondũ mwana ũcio ahĩrĩire thibitarĩ. Na ta rita rĩakwa rĩa mbere kũvote, niĩ ndingĩ support ũguo Raila aroiga tũthurane na ibandĩ. Niĩ ndĩrona gũthurana na kura ĩgũkorwo ĩ free and fair. Tũtingĩruta atongoria arĩa twĩnao hau na kanua, no tũmarutire hau na njĩra ya kuoya kura na gũvoti na gũthura atongoria arĩa ithuĩ tũrenda. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM, mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie Kĩambu na mũndũrũme ũmwe aratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Thĩka arĩ na nguraro njũru mwĩrĩ-inĩ wake thutha wa gũcinwo na spirit. Mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Kĩambu Mũcangi wa Kĩoi oraiga ngero ĩno ĩratabanirio nĩ ndereba ũmwe wa Kanyaga ũrĩa ũtungataga rungu rwa thirikari ya gĩcigo kĩu. Kũrerĩkana mwĩkwĩrwo ũrĩa ũrĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro aracukagĩra mũrwaru ũcio mahĩtia ma kwenda gwĩthara thibitarĩ nĩguo ndakae kũrĩha ngarama ya ũrigitani. Na bamĩrĩ ya mũndũrũme ũcio nĩ ũrĩtie kĩhoto gĩake gĩthingatwo, torĩa tũramenyithio nĩ Moses Gigĩ. Maabitha a borithi mwena wa Thĩka nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa ngero ĩrĩa ĩratũngirio mũndũrũme ũmwe thibitarĩ-inĩ mũnene wa Thĩka level 5 ũrĩa kũrerĩkana aracinirwo na maguta ma spirit nĩ ndereba ũmwe wa ngari cia Tũnyaga Kiambu. Gũkĩrĩkana aramũcinire thutha wake kũgeria kũũra kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩgetha ndakarĩhe marĩhi ma thibitarĩ. Ũyũ nĩ Lawrence Mũcangi, komanda wa borithi Thĩka. Inasemekana aliweza kuchomwa na kitu yenye haijatambulika mpaka saa hii akiwa katika hiyo hospitali. Uchunguzi umeanza mara moja, kuna officers wamekimbia hapo na uchunguzi unaanza, na tutakapopata taarifa kamili tutaweza kuipeana. Tutafanya kila jambo yenye inawezekana kuhakikisha tumeweza kupata kiini cha hiyo uhalifu. Andũ a bamĩrĩ ya mũndũrũme ũyũ nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene, makiuga mwendwa wao rĩu arahonia nguraro cia mahĩa cia gĩcunjĩ kĩa 50%, makiuga gĩkĩ nĩ gĩko kĩa ũnyamũ na ũrĩa ũkũnyitĩkana na mahĩtia abatiĩ gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Mwana ũcio njiguaga aitĩrĩirio spirit, rĩu mwana ũcio na akĩhũrwo mwaki. Rĩu no nyende kĩhoto kĩa mwana ũcio gĩcario, tondũ mwana ũcio ahĩrĩire thibitarĩ. Ona angĩkorwo nĩ waganu arekĩte kana hihi nĩ ũndũ mwega arekĩte, gũtirĩ na kĩhoto gĩa kũũmica mũndũ. Kĩhũrĩra akĩnjĩra mwana wakwa ararĩ komete Thika level 5, nĩ arĩkĩtie gũcinwo na matiramenya ũrĩa mũcinĩte. Rĩu nĩ ndaiguire kĩmako na ngĩmaka na ngĩmũria mũthuri ũcio mwana angĩcinwo atĩa e odi, tondũ nĩ andimĩtĩtwo na arĩ odi wanu na niĩ ndatigĩte safe. Rĩu ngĩcoka gũthiĩ kũhũrĩrwo thimũ nderagwo mwana wakwa nĩ mũcine. Cinĩtwo kuma ngingo-inĩ gũikũrũka ũguo nginya gũkũ ciero-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC nĩ yanĩrĩire atĩ rĩu nĩ ĩkũhingũra mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia kura erũ mweri-inĩ ũkĩte wa kanana. Wandĩkithia ũcio ũrongoreirie kwambĩrĩria mĩaka 2 tu mbere ya ithurano nene iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027. Na mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ mathurana rĩngĩ nĩ matarĩirie mĩto yao ya kwĩyandĩkithia nĩguo makagĩa na mweke wa gũtuithania atongoria irebe-inĩ. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratũmũrĩkĩra ũhoro ũyũ. Thutha wa makomishona erũ a IEBC kwĩhĩtithio na kwanjia wĩra wao, rĩu komishoni ĩyo yugĩte nĩ ĩharĩirie kwambĩka mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura erũ mwerekera-inĩ wa meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. We have started our work and we took oath of office and we pledged ourselves to uphold the independence of the IEBC, the integrity and credibility of our elections, and we will stick to that oath and to our mandate. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩamũkĩrĩtwo nĩ Akenya na makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa mateyandĩkithĩtie ta aikia a kura, makiuga nĩ meharĩirie gũkeyandĩkithia ta aikia a kura wona mweke ũcio wahingũrwo. Niĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa IEBC wa kuoithania kura mweri tũkĩte. Na rĩ gũkorwo rĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũvoti, niĩ ndirĩ ndavoti rĩngĩ na ndĩ very ready nĩ njoe kura ĩyo, tondũ tũtingĩruta mũndũ gwĩtwo kana atongoria arĩa twĩ nao hau na kanua, no tũmarutire hau na njĩra ya kuoya kura na gũvoti na gũthura atongoria arĩa ithuĩ tũrenda. IEBC nĩ mathiĩ na mbere na kuoithania kura nĩ tondũ majenzi maingĩ nĩ maraiga nĩ marenda kũinũkia thirikari ĩno, na rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ aingĩ matirĩ na ibandĩ na matirĩ na kura. Koguo niĩ mawoni makwa nĩ atĩ moe ibandĩ na kuoithanio kura nĩgetha gũkagĩa na gĩthurano kĩega na kĩna waragania. Mbeũ njĩthĩ aya no marutĩte mawoni mao ngũrani thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kũheana mendekithia make akĩenda Akenya makahũthĩra ibandĩ ciao gũgaikia kura gũtekũmakania kana mũndũ nĩ eyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura kana ndeyandĩkithĩtie. Na ta rita rĩakwa rĩa mbere kũvote, niĩ ndingĩ support ũguo Raila aroiga tũthurane na ibandĩ. Niĩ ndĩrona gũthurana na kura ĩgũkorwo ĩ free and fair. Ũcio nĩ ũndũ ũtarĩ waiguĩka na ti ũndũ mwega, na ũcio ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ matirenda gĩthurano kĩu gĩgatabanio na njĩra ya ũma na waragania, na niĩ ndingĩenda ũhoro ũcio wendekithĩrĩrio mũno. Koguo niĩ no njuge IEBC nĩyo ĩkoragwo na register ya woithania wa kura na nĩyo ĩkoragwo ĩgĩtabania ithurano ici, toguo tio megũtabania na tio mekwamũra atĩ ũrĩa ithurano icio cigatabanio. Tweretherwo wega kana oke ground erethere andũ wega ũrĩa arenda kũmaanisha. Mendekithia-inĩ make Raila Odinga augĩte kweherio kwa register ya aikia a kura na Akenya kũhũthĩra ibandĩ ciao gũikia kura nĩ gũkũnyihia mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ meharĩrĩria-inĩ ma ithurano gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Igonga nĩ ateteire mwerekera wa gũkuruhania rũrũngani Na mahĩtia ma ũtoi wa wĩkinaĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake aroiga ũthũkangia wa ceceni cia borithi, gũcina mĩako ya magoti hamwe na ciĩko ingĩ cia ũthũkangia na kũbora biacara cia andũ ikoragwo ithugundĩtwo na muoroto wa gũthararia nginyagia mĩhang'o ya gĩthirikari, noguo ũhoro ũcio ũkagiritanio na ciĩko cia itoi. No mũingĩ hamwe na ateti a mũng'ethanĩro nĩ marutĩte mũgathe William Ruto mahĩtia nĩ gũthiĩ mũgarũ na ciĩranĩro iria eranagĩra hĩndĩ ya kambĩini, akiuga ndarĩ hĩndĩ akahũthĩra honge cia kĩwatho gũthagathagia ang'etheri ake. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njũgũna nĩ aramũrĩka ũhoro ũyũ. Mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 45 nĩo mathitangĩtwo na thitango cia ciĩko cia ũtoi kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mweri mũthiru hamwe na mĩrũrũngano ya mũthĩ wa Sabasaba mweri ũyũ. Thirikari rĩu ĩkĩhũthĩra watho wa ũgirĩrĩria wa ũtoi na nĩguo kũng'ethanĩra na arũrũngani aya kĩwatho. Ĩndĩ thutha wa ciũria kumbũka kũrũmĩrĩra mwerekera ũyũ, wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ODPP nĩ ĩreganĩte na ndeto cia kwĩrĩkana ĩrahũthĩka gũthitanga ang'etheri a thirikari ya Kenya Kwanza na watho ũyũ na nĩguo kũmakiria oro ũndũ ũmwe na kũmaguoyohia. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ wabici ĩno ĩgĩtarĩria ciĩko cia ũthũkangia wa honge cia gĩthirikari ta magoti, ceceni cia borithi hamwe na ingĩ ti mĩrũrũngano ĩndĩ nĩ ciĩko thugunde na muoroto wa kũhotomia ũruti wĩra wa thirikari. Mtu yeyote ambaye anaenda kupiga polisi, mtu yeyote anaenda kuvamia police station, that is a declaration of war in the Republic of Kenya. It is not acceptable. Sijui kama tunaelewana my friends. No, enough is enough. Haiwezi kuendelea tena. Gũcinwo kwa igoti rĩa Kikuyu gwacũngĩrĩirie ona mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Martha Koome gũkinyĩrĩria kĩu nĩ gĩko kĩa ũtoi. We recognize there is a gap in our law and in our practice, and we must address that gap so that this right to picket, to assemble, to demonstrate is not taken advantage of by criminal elements. It's not taken advantage of by terrorists who are now covering themselves up and using it to destroy property. Gĩcunjĩ kĩa inya mũhari wa kerĩ watho-inĩ wa kũgirĩrĩria ũtoi ũtaragĩria mũndũ wothe ũrĩ na itanya rĩa kũhotomia motungata ma bata hamwe na kũhotomia ũruti wĩra wa thirikari no athitangwo na thitango ĩno. Ĩndĩ ateteri a ihoto cia ũmũndũ magĩtetia mwerekera ũyũ na ũrĩa maugĩte President William Ruto nĩ kũhahithia arahahithia ang'etheri ake mũgarũ na kĩĩranĩro gĩake. And there will be no time that the criminal justice system will be used to manipulate the politics of our nation. And the criminal justice system should not be used to intimidate or blackmail or threaten leaders. Those who want to compete with us. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Aciari a bamĩrĩ cia andũ arĩa moragĩtwo na njĩra ya kũhũrwo njirũngi nĩ maabitha borithi nĩ manyũrũrĩtie mĩario ya mũgathe William Ruto ya kuga mĩrũrũngano ĩraimana na ũreri mũru wa mbeũ njĩthĩ. Kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, bamĩrĩ ya Peter Macharia, mwanake ũrarĩ na mĩaka 21 na ũrĩa woragirwo mĩrũrũngano-inĩ ya Sabasaba, yugĩte mĩario ndĩrĩ na kĩene. Nĩ ũhoro ũiyũkĩtio nĩ atongoria thure gĩcigo-inĩ kĩu magĩtongorio nĩ Seneta Kamau wa Mũrango, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Mũthenya wa kiumia mũtongoria wa bũrũri nĩ akorirwo akĩũria aciari makorwo marĩ na ũigĩrĩrĩku wa kũrera ciana kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuonekana bũrũri-inĩ. I take time to parent my children, and so must everybody. The police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. Nĩ akorirwo akĩonekana gũkorwo agĩũkĩrĩra aciari kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana bũrũri-inĩ. Let us not use or misuse or abuse our children by inciting them to cause violence, to destroy property. Nĩ ũndũ wonekanĩte gũkorwo ũgĩturithia aciari bũrũri-inĩ na njĩra nene. Koguo ithuĩ tũngĩra thirikari ĩno nĩ matũturithĩtie mũno. Oh my God, Mr. President, stop working with anger and bitterness in this country. Sweep your house, it is very dirty. You are told the truth, you meet the truth with bitterness. You are not a leader, Mr. President, let me say that. Mũingĩ na atongoria kaunti ya Kirinyaga nĩ maugĩte nĩ ũigĩrĩrĩku wa mũtongoria wa bũrũri gũkorwo akĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ ategũkĩrĩra aciari. Ti aciari matũrerete ũru, ti aciari mena thĩna, nĩ bũrũri ũyũ ũna thĩna, na nĩwe president ena thĩna tondũ nĩ agĩte kũthikĩrĩria njeci ĩrĩkũ, na no nginya athikĩrĩrie anake arĩa na airĩtu arĩa mĩiguĩ kore marũ. Mbura ĩgwatagia andũ na kĩremo nĩ ngũĩ kĩgwatagia andũ tondũ nĩ ũremetwo gũtongoria bũrũri. Aciari ma Kĩrĩnyaga na ma Kagumo na ma Kĩrũgũya matiremetwo kũrera ciana ciao. Ciana citũ te terrorist na te itũi na te mĩkora. Atumia ma Kĩrĩnyaga mena thĩna kana nĩ president witũ Ruto atĩ nĩ ena thĩna. Atongoria nĩ maugĩte kwĩna bata mũtongoria wa bũrũri gũkoragwo agĩthema gũkorwo akĩruta mĩario ĩrĩa acokaga kwĩgarũrũka mũthenya ũyũ ũngĩ. Mũciari ũrĩkũ wathire mataneti akĩgĩa mwana atĩ no akathika mwana ũcio ti mwana akamũthika? Kwĩ mũciari wathire mataneti nĩgetha akathika mwana wake? Ngenda kũmũria atĩrĩ, no njũrie thirikari, mũrenda ta nĩ ithuĩ neta mũrenda nĩ ithuĩ tondũ mũgĩtũragĩire ciana ũguo. Njoke njuge atĩrĩrĩ, president, ndĩraiguire uga andũ marathwo magũrũ, ndĩraigua waziri wako Murkomen uga andũ marathwo moragwo, ndĩraigua chairman Koech wa defense uga andũ marathwo mora. Ngwenda gũkwĩra mwaragia ruga ĩmwe, thiĩi mũikare thĩ mũnyitanĩre, mũrenda gũtũrathaga kũ? Mũtigatũ confuse. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũingĩre kũrĩa Naikuru na cira wa kũnyitwo mĩgwate kwa mũteti kana mũtegi wa thamaki Brian Odhiambo na ũrathiĩ na mbere kũrĩa gũkinyagia rĩu mwena wa thitango ũrĩkĩtie kũrũgamia aira atandatũ. Mũtaaramu wa ũkinyanĩria agĩkuruhania maabitha na rũhonge rwa KWS gũkorwo marĩ hamwe na Brian mũthenya ũrĩa orire wa Januari 18 mwaka-inĩ ũyũ. Cira ũyũ ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ rĩa mũcirithania Kibelion Kipkurui torĩa tũramenyithio nĩ Robert Wamaina. Abitha Hassan Salado ũrĩa nĩ mũtaaramu ngũthi wa mĩtambo na ũkinyanĩria nĩ atemanĩtie wĩira wake igoti-inĩ rĩa Naikuru arĩ mũira cira-inĩ wa kũra kwa mũtegi wa thamaki Brian Odhiambo kũrĩa augĩte mĩnyugĩ ya thimũ cia maabitha a KWS Alexander Lologoi, Isaac Odhiambo, Michael Abukala na Evans Kipsang ciarĩ haha kwa haha na thimũ ya Brian Odhiambo ĩrĩa arĩ nayo akĩnyitwo mĩgwate na mĩnyugĩ ĩno yarĩ hamwe gatagatĩ-inĩ ga thaa 4 cia ũtukũ na thaa 4:15. Mĩnyugĩ ĩno ĩkĩonania othe aya marĩ itũũra-inĩ rĩa Kivumbini ũtukũ. At 10:00 hour, Alvi was located at Kivumbini. Alexander was located at Kivumbini. Yes, it's from 10:00 hours, ranging between 10:00 hours to 10:44 hours. Nĩ ũira ũgariũranĩtie cira thutha wa Salado ũrĩa ũrarĩ mũira wa gatandatũ gũtemania ũira wake thutha wa Hassan Salado. Kuongerera thimũ ĩno nĩ yacokire gũthama na ihenya makĩria na mĩnyugĩ yonanĩtie thimũ ĩno yerekeire itũũra-inĩ rĩa Karũnga hakuhĩ na mũtitũ wa Bahati wa Kirinda na Sigei, haha akĩhũthĩra ũira ũyũ kwenjera makĩria. The missing person, yes, was spotted at Karunga. Yes. You confirm that? Yes. Also confirm that at 22:06, yes, the missing person received a phone call. The five, it was just a second. 5 second, yeah. Yes. 7 type of different number, 7 different number called him. Yeah. Nĩ cira ũratigire mũnini wa abitha mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ rwa KWS Emmanuel Koech agĩthithina hĩndĩ ya kũhungwo na gũtemania ũira wake kũrĩ mawakiri, kũrĩa ũira wake wonanĩtie wagi wa ndũmĩrĩri cia bata ciĩgiĩ kũnyitwo kwa Brian Odhiambo na ũgwati ũrĩa Kenya mangĩkorwo marĩ naguo kũnyitwo nĩ honge cia ũgitĩri iria itekĩrĩire kwandĩka ndũmĩrĩri mabuku-inĩ nĩ ũndũ wa rekondi. Could I find out from you whether you would know whether KWS is under the oversight of IPOA? Yes, sure. Are they under the oversight of IPOA? They are under. You know you're lying to court? I'm not lying to court. That there is not an iota of record of any arrest at Lake Nakuru National Park made on the 18th of January 2025. I have not seen any record. You have not seen a single record. And you've said this was anomalous, this was abnormal. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Nja bũrũri rĩu na thirikari ya Ngeretha hamwe na mabũrũri mangĩ 27 nĩ makũmithĩtie Isiraeli nĩ gũtharĩkĩra Palestina magetha ũteithio wa irio. Ndũmĩrĩri-inĩ ya hamwe mabũrũri mabũrũri macio moigĩte ngero icio nĩ irakĩrũka ihoto cia ũmũndũ nĩ kũraga athami a mbara gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu kĩa Gaza. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu rũroiga a Palestina matanyihĩire 100 nĩ maroragirwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru magĩeterera gũkinyĩrio ũteithio wa irio na ndawa. Ũhoro makĩria ũroiga andũ angĩ matanyihĩire 19 nao nĩ mararĩkirie gũtorio nĩ ng'aragu thutha wa mĩhang'o gũtharario nĩ mbũtũ cia ita cia Isiraeli. David Lammy nĩwe minista wa maũndũ ma nja ya bũrũri thirikari-inĩ ya Ngeretha. I utterly condemn the killing of civilians seeking to meet their basic needs. The Israeli government must answer what possible military justification can there be for strikes that have killed desperate, starving children? What immediate actions are they taking to stop this litany of horrors? And what will they do to hold those responsible to account? Mr. Deputy Speaker, I've said before, I'm a steadfast supporter of Israel's security and its right to exist. I treasure the many connections between our peoples, and the horrors of October the 7th must never be forgotten. But I firmly believe the Israeli government's action are doing untold damage to Israel's standing in the world and undermining Israel's long-term security. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 matemo ũmamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Ngigĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Murang'a edition. Ndĩ mwana biacara wa Murang'a town na no twende tũgererie taũni nĩguo tũhote kũhũra biacara tũtarĩ na ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende onaho tũgĩcekerwo. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa 7 mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na taũni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a nĩ ũkeyumĩria tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Maragi ũngĩingĩra kĩnjĩra ta kĩa wa mbũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiya na nduthi ĩthiaga ĩkehithia kĩa wa mbũri gacui kau gakoragwo ge koru mũno. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre na andĩki a mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tũkenete nĩ kũigua Inoro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana tũmũhe mathĩna maitũ. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ tuva wa mathako. Safi. Karibu tũhanyũke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Twambĩrĩrie na kũmũrĩka maumĩrĩra ma rigi ya FKF matũũra-inĩ ma kaunti ya Nyandarua. Rigi ĩrĩa ĩratamũranirwo kũragĩa ũrugarĩ kwa rita rĩa mbere mwena ũyũ ta ũrĩa Patrice Mbili aratarĩria. Kĩrabu kĩa Ivory FC na kĩrabu kĩa Shamata All Stars cirathire draw ya bao 1-1 gũkũ kĩrabu kĩa Sparks United gĩkĩonio warĩ mwarĩ nĩ kĩrabu kĩa Samana FC gwa kũhũrwo bao 3-1. Kĩrabu kĩa Starehe FC nakĩo gĩkĩonia kĩrabu kĩa Ndaragwa Young Stars ũrugarĩ gĩthao kĩa mbura bao 4-3. Kĩrabu kĩa Subaru FC nakĩo gĩkĩonio ũrugarĩ mũhiũ nĩ kĩrabu kĩa Mount City FC thutha wa kwambũrwo bao 2-0. Kĩrabu kĩa Kinengo Hills kĩrakĩũmirio warĩ mwarĩ kĩrabu kĩa Trash FC gwa kĩhũra bao 5-1 gũkũ kĩrabu kĩa Mũgonyũku FC cigĩthiĩ ndiro ya 0-0 na kĩrabu kĩa Ndaraca-inĩ FC. Kĩhungu FC kĩronirio ũrugarĩ mũhiũ thutha wa kũhũrwo nĩ kĩrabu kĩa Kinengo Hills bao 6-2 gũkũ kĩrabu kĩa Trash FC gĩkĩonia kĩrabu kĩa Magumu FC ũrugarĩ ũrugarĩ mũhiũ thutha wa gũkĩhũra bao ĩmwe gwa kĩbũgũ. Kĩrabu kĩa Gacĩinĩ FC nakĩo kĩrakĩonirie ũrugarĩ na warĩ mwarĩ kĩa The Arrows FC thutha wa gũkĩhũra bao 2 gwa kĩbũgũ. Nakĩo kĩrabu gĩa Kalewa Junior FC kuma mwena wa Mara Chuka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩkĩũrĩtie atongoria a mwena ũyũ hamwe na andũ a wendi mwega gwĩtĩkĩra kũmahũra njeki kĩmathako na nĩgetha kũmahotithia gwĩka wega thĩinĩ wa rigi cia matũra maya. Matongoretio nĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩrabu gĩkĩ maugĩte nĩ makoretwo na mathĩna matiganĩte ta wagi wa mbeca cia gũthiĩ gũthaka kũraya na mũciĩ, rĩmwe makĩaga mĩbira na uniformu, ũndũ ũrĩa ũmaritũhagĩria mĩbango yao. Rĩtwa makwa nĩ Dennis Mwandu wa gĩkundi, niĩ ngoragwo ndĩ coach wa tũjunior tũtũ twa Young Star. Challenges itũ kũrũkagĩra rĩmwe nĩ kwaga mĩbira, rĩu mbeca zoezi batwĩra batirĩ na mĩbira mĩega na uniform na iratũ, batĩra bena iratũ mbega, rĩu nĩ barĩnĩkaga rĩmwe watuĩka beringa mũbira na slipper, rĩmwe mwana akaumia kũgũrũ akaremwo nĩ kũthiĩ cukuru. Kwa marĩtwa nĩ Jeff Kariũki, ndĩ ũmwe wa athaki ba Kara Junior Young Star. Nĩtũkũrombeka gĩkĩ atongoria nitũ nĩtũkũrũkagia maũndũ maingĩ. For example, rĩrĩa kwĩna friendly nĩkwagaga nyamũ ya uniform, gũtũma mĩbira ya kũigana, rĩu nĩtũkwenda bakũtegeria na mĩbira uniform nayo nĩtũkũmĩenda, na ningĩ bakaenda bakĩthondekera ligi ya jana. Nĩ Edward Washanga mũraki wa Twana twa Kalewa, nĩtũkũromba mawĩra tũtererie na mbuti, jezi, ona turaira tũkũthaka mũbira na masilipas, nĩtumiaga magũrũ, tũrĩa na mawĩra tũ sponsor na mbuti, jezi na mĩbira kenda tũmba gũkũria talent jetu. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Rũrũ rwĩmbo rwĩtagwo ndingĩriganĩrwo nĩwe, rwĩmbo rũkoragwo rwĩ rwega mũno, nĩ rwa mũndũrũme ũmenyaga ũrĩa maũndũ mathiaga, mũndũrũme ũtakoragwo agĩtega maita maingĩ. Ndagĩka oro yothe rĩu nĩ ngũkorwo ngĩnyitanĩra na Jeff Kuria, na nĩ wega ngwĩre atĩ niĩ haha ndĩ mĩtambo-inĩ mahinda-inĩ maya ndũgamĩrĩire Jeff Kuria, ũrĩa mahinda-inĩ maya nake ũrĩ mũgithi wa Inooro FM tũnyitanĩire na Safaricom. Mahinda-inĩ maya rĩu aramenyithia me kũrĩa mwena wa Mũkũrwe-inĩ, andũ a kũu magwĩtaga Kĩahũngũ, na nĩ wega nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake thutha wa ndagĩka nini mũno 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 rĩu, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya kũrathiĩ atĩa kũu Mũkũrwe-inĩ kũu Kĩahũngũ, na nĩ maũndũ marĩkũ mekuo megiĩ Safaricom. Na nĩ ndĩramenya we wĩ kũu Mũkũrwe-inĩ, Mũkũrwe-inĩ nĩyo ĩtagwo Kĩahũngũ, taũni ĩyo nĩ njũĩ nĩ ũrakenerera mũno mwago wa mwanya mũno na Safaricom. Kũrĩkia kuma hau nĩ magũkorwo makĩringa ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwĩtagwo Karatina, kuma Karatina nĩ Nyĩrĩ na marĩrĩkĩrĩria mwena wa Chaka. Kũu nĩkuo kwĩna Jeff Kuria, nĩ ũkuona mũndũ wĩna kĩrembo ciĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, nĩ ũkuona Mark George, hena Munai, hena Mwala na Atea, aya nĩ a Citizen, na maũndũ magĩkorwo marĩ mega mũno. Nĩ njũĩ rwĩmbo nĩ wanjĩtie gũcanjamũrwo naruo na njĩra nene mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tony Young. Na rĩu ngwĩre atĩ ciatigara tu ndagĩka 28 nĩguo thĩinĩ wa Kenya yothe kĩiguaga nyanĩrĩre mũhotani, no nĩ mũhotani wa ciringi nĩ mũhotani wa ciringi milioni 300,000. Nĩ menyerete mũno 1,000,000 na nĩ mũthenya wa Jumamothi. Ũyũ nĩ mũhotani wa ciringi 300,000. Ndoga ndũrĩ ũraingĩra thĩinĩ wa draw na hihi tonga mũhotani akuma ithaa rĩrĩ. Haha ndeke ngwĩre nĩ raithi tondũ no thimũ yaku ũkuoya ũhinye star 272 star 1 hash. Ũkũhana tarĩ thimũ ũrahũra, harĩa ũhũragĩra thimũ harĩa kĩanda he gacata, ũhihinye ĩyo nĩyo ĩtagwo star, ũhihinye 272, wĩkĩre star rĩngĩ 1 hash, star 272 star 1 hash. Gwĩka ũguo nĩ kuga nĩ waingĩra thĩinĩ, nĩ ũkuona hagũka kanyamũ gakwĩre wĩra waku rĩu kuma hau no gwĩkĩra pini. Wona warĩkia gwĩkĩra pini rĩu no gweterera, kuga mugĩre wa wetereri thutha wa ndagĩka 27 bũrũri wothe ũkĩiguaga, ũigue kana nĩwe wahotana kana mũnyaka wathiĩ harĩ mũndũ ũngĩ. Star 272 star 1 hash. Ndĩrenda rĩu gwethana na Jeff Kuria arĩ kũrĩa mwena wa Mũkũrwe-inĩ. Mwena kaboi no nderamenyire wakwa nĩ wainjugo nyamũkabo yanyonaga gakwaicere tondũ nĩanyendaga ngĩmũrega ĩbagabaga ciake ndingĩhota ĩna wendo ũcio wake matingia ĩna wendo ũcio wake matingia mĩrĩ ingĩhota. Tire icio cia boi ore mbica yakwa twĩna Wangarĩ wanjĩra kĩrĩa ingĩenda harĩ Wangarĩ, Wangarĩ ti mũthaka kũrĩ we ĩ ningĩ ti mũthomu gũgũkĩra ĩ ona ũngĩ ndiga ndingĩaria nake ĩ ona ũngĩ ndiga ndingĩaria nake mĩrĩ. Reke macio mathire na wĩiganĩre ũkenere ũkenaga na cangamũke amba ũre kici ngoro ĩhorere wamatha ndirĩ hĩndĩ ngona ũngĩ ĩ ona ingĩthiĩ rũraya na ndege ĩ meri ndingĩriganĩrwo nĩwe ĩ meri ndingĩriganĩrwo nĩwe mĩrĩ. Reke macio mathire na wĩiganĩre ũkenere ũkenaga na cangamũke amba ũre kici ngoro ĩhorere wamatha ndirĩ hĩndĩ ngona ũngĩ ĩ ona ingĩthiĩ rũraya na ndege ĩ meri ndingĩriganĩrwo nĩwe ĩ meri ndingĩriganĩrwo nĩwe mĩrĩ. Yani, we Wangarĩ ndirĩ ũndũ mũrĩwe ĩ ningĩ ti mũthomu gũgũkĩra ĩ ona O ũguo ũmĩnyitĩte ĩ ona ũngĩ ndiga ndingĩaria nake mĩrĩ. Tata, tata, nĩwaigua mwendwa nowe tu. Rĩu ta ũrĩa ngũkwĩrĩte, Jeff Kuria, Karwĩmbo, Mũkũrinũ, Mũnai, Mwana Atea, othe marĩ kũrĩa mwena wa Kĩahũngũ. Kĩahũngũ nĩkuo gwĩtagwo Mũkũrwe-inĩ, na rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre nao tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa kũrathiĩ. Rwĩmbo rwega rwĩtagwo Warĩ Wakwa nĩ ngũrũthaka twarĩkia kwaranĩria na Jeff. Nĩ ngũkwĩrĩte niĩ nĩwe ndũgamĩrĩire gũkũ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM, tondũ kwĩna mũgithi mũnene wa Safaricom na nĩwe ũgĩtongoretie mũgithi ũcio mwena wa Mũkũrwe-inĩ. Kwerwo atĩa, Jeff? Ndina ũru, mwarimũ, kwerwo atĩa? Ndũkĩrĩ ho wega? Niĩ ndĩ horo wega, no tũracukuma. Ĩĩ, ndĩ o gũkũ gũgwĩtwo Mũkũrwe-inĩ. Ndĩ haha macemanĩrio-inĩ ma Mũkũrwe-inĩ. Ũngĩrũgama haha nĩ ũkuona ndũgamĩte ndorete na kĩanda, nĩ nguona Central Supermarket. Ũrĩa ũyũ ũngĩ wakwa nĩ nguona Wananchi Hotel, Chips and Sky Butchery. Arĩa angĩ ndũgamĩte no nyone Ben Bro School Uniforms. Rĩu rĩ, ngwenda gũkũririkania twĩ gũkũ rĩu na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ Karatina, tũingĩre mwena wa Nyĩrĩ, tũcoke tungĩre kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Chaka. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte na ndũmĩrĩri o ĩmwe tu: Mpesa Sokoni. Mpesa Sokoni. Na Mpesa Sokoni rĩ, gũkũ nĩkuo tũraria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũngĩhota gũkorwo andũ magĩteithĩka na njĩra njega, ũhoro wĩgiĩ motungata marĩa mothe ũngĩenda ma Safaricom mekuo. Kwa mfano, mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa biacara rĩ, no ahote gũkorwo agĩtũmĩrwo kana agĩkĩrĩrwo mbeca thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Mpesa, kana ĩrĩa tugaga nĩ lipa na Mpesa. Kuma hau, mũndũ wothe ũraruta kabiacara kanini kanini rĩ, no tũkorwo tũkĩmũnengera kana akorwo akĩhũthĩra kĩndũ gĩtagwo pochi la biashara. Ũguo mũndũ wothe wĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩ andũ angĩ macokete gũka magakora andũ, mwarimũ, magakwĩra marutaga wĩra Safaricom, magakwĩra ũmanengere thimũ yaku, kana magakũhũrĩra magakwĩra hihinya haha, hihinya haha, hihinya haha. Gũtirĩ hĩndĩ Safaricom ĩgakwĩra wĩke maũndũ macio. Ũguo andũ methemane na tũrĩa nĩme. Na ũngĩona message iria iroka kana wahũrĩrwo thimũ ta ĩyo, ririkana gũtũma kũrĩ 333. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ andũ arĩa mendete gũkorwo makĩaria ndagĩka nyingĩ na matinahũthĩra mbeca, matina matirĩ na mbeca nyingĩ. Ũngĩthiĩ harĩa hatunukiwa, hihinya *444#. Ũthiĩ hau option number one, nĩ ũkuona wĩna ciringi 20 nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩaria mathaa 3, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩaria ndagĩka 45, kana ndagĩka waheo cia gũkorwo ũkĩaria, na ĩkũlast gwa kahinda ka mathaa 3. Ũndũ ũrĩa ũngĩ twĩ naguo, mwarimũ, mbeũ njĩthĩ nao nĩ makoragwo marũmbũĩtio nĩ kĩndũ twĩtaga Safaricom Hook. Rĩu mbeũ njĩthĩ magakorwo marũmbũĩtio na njĩra njega. Na no nyende wambe warie na kanda ĩ haha ya Safaricom, Nĩguo. nĩgetha tũcoke tũkĩthiĩ mwena ũcio ũngĩ. Sawa sawa. Hello. Kwĩrwo atĩa? Gũtuĩka ũru mũcio. Ĩĩ, rĩu rĩ, maũndũ mahana atĩa kũu mwena wa Mũkũrwe-inĩ? Gũkũ no kaheho kanini. No nĩ twanjia show, koguo rĩu heho tũtiramĩigua mũno. Nĩguo. Ĩĩ, andũ nĩ makinyire wega. Tũrĩ na andũ othe a Inooro, tũkĩcamaza maũndũ ma ũhoro wa Mpesa Sokoni. Ĩĩ. Rĩu ta rĩu ingĩkwĩra na ndagĩka 1 ũtũhe ũhoro wa ũrĩa ũngĩenda kwĩra mũndũ wothe ũrĩa ũrahũthĩra Mpesa Sokoni rĩ, ũngĩmwĩra atĩa? Rĩu rĩ, haha tũkĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo pochi la biashara na lipa na Mpesa. Ĩĩ, koguo rĩ, lipa na Mpesa rĩ, lipa na Mpesa nĩ ĩno wonaga ũgĩthiĩ kũrĩha nayo rĩ, na kĩndũ tũruga thikũ ici kũhingũra nĩ raithi mũno, no gĩbandĩ peke yake. No kĩbandĩ. No gĩbandĩ ũkahingũra lipa na Mpesa. Nayo pochi la biashara rĩ, ona ndũkũbatara gĩbandĩ, bora wĩna raini ya Safaricom rĩ, no kũhihinya *334#, ũgathiĩ namba 8, na ũkaingĩra. Na ndĩrauga pochi la biashara rĩ, ona twamĩta biashara, kila mũndũ nĩ mwana biashara. Ona okorwo ũkoragwo mũciĩ, andũ mokaga makagũra mboga ciaku kana ngũkũ kana matumbĩ rĩ, ĩyo nĩ biacara. Hingũra, to nginya ũkorwo atĩ wĩna nduka hau taũni. Hingũra pochi la biashara. Onokorwo wĩ treasurer wa kĩama rĩ, Iga mbeca cia kĩama kando. Ĩĩ. Nĩguo ũga separate mbeca ciaku na cia kĩama. Tareke ngũrie gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa ingĩtũmĩrwo mbeca direct thimũ-inĩ yakwa rĩ Ĩĩ. na pochi rĩ, Ĩĩ. ngũrani yokĩra ha? Ngũrani nĩ rĩrĩ. Ĩĩ. Wallet nĩ ĩmwe. Ĩĩ. Nĩ ta ũrĩa ũkoragwo na compartment tofauti wallet-inĩ. Ĩĩ. No rĩu ĩno ĩgũkwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu ingĩgũtũmĩra ciringi 50 rĩ. Yes. Line yaku direct yugaga atĩrĩrĩ, your new M-Pesa balance. Ĩĩ. No ĩkorwo wĩna pochi la biashara ĩkwĩraga atĩrĩrĩ, Yes. your new business balance. Ĩĩ. Koguo rĩu mũndũ wa pochi rĩ, Ĩĩ. athiaga wahingũra rĩ, no ũthiĩ harĩa ha M-Pesa. Yes. Ũgathiĩ lipa na M-Pesa, ũgathiĩ pochi. No rĩu we wĩ mũndũ wĩ ta mwana biacara rĩ, kila kĩndũ gĩaku ũkĩenda kuona mbeca ciaku cia pochi nĩ star 334 hash. O koguo tũtigithanie mbarathi na mwene. Bas. Ĩĩ. Atĩ rĩu hwainĩ ũgĩka ithabu rĩaku rĩa kĩrĩa ta rĩu ũrona ta mũndũ wa boda rĩ. Yes. Angĩkua andũ 10 othe mamũrĩhe na pochi rĩ. Ĩĩ. Hwainĩ nĩ akũhota gwĩka ithabu rĩake kahora wega mũno. Ĩĩ. Na nona atũmĩra nyamũ ĩyo mĩeri 6 pochi rĩ. Ĩĩ. Nĩ ekuona karũni. Ĩho no one ngombo. Nĩ ũkuona ngombo. Ĩĩ. Atĩ rũcinĩ wokĩra ndũrĩ maguta rĩ, no kũingĩra harĩa. Yes. Ũgekĩra maguta maku. Haha tugaga ũrakomba na gĩtĩo. Ĩĩ. Rĩrĩa akũhũrĩra mũndũ, rũciũ agakwĩra nawe nĩ ũngombire mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Ha, hau nĩ ndakena. Ĩĩ. Na ngwĩciria mũkenya wothe rĩu nĩ anyita wega biũ. Thengio, thengio mũno. Niĩ njĩtagwo Mũkera. Ĩĩ. Mwena wa Safaricom. Okay. Ĩĩ. Asante sana. Cokeria Jeff. Ke njokerie Jeff. Ah, mũthuri ũcio nĩ mwaria nake mwarimũ. Nĩ twaria na nĩ ndanyita riboti ĩyo. Nĩ wanyita riboti yothe. Na mũkenya wothe nĩ anyita ũrĩa kũrathiĩ. Na rĩu maũndũ nĩ mega. Ũmacokerie ngatho athikĩrĩria othe a Inooro FM. Yes. Nĩ kwĩyumĩria na njĩra nene. Gũkũ nĩ meyumĩrĩtie wega. Ĩĩ. Ona gũtuĩka ũguo kaheo karĩa gekuo mũrutani. Kũu kwĩ heo njeke ta uthi. Gũkũ ndakora mũtawa ihũrĩte kũiyũra, ngwĩciria andũ marokaga tene gũkũ. No nĩ mararuta wĩra mwega. Yes. Ndakora nĩ maraka makaria wega. Ĩĩ. Ndakora nĩ mararoka mawĩra-inĩ mao ma o mũthenya. Yes. Ũguo nĩ kũndũ kwega. Rĩu nĩ ndakena ĩ. Ĩ, nĩ tũgũkĩaria. Wa gĩthomo arĩ hakuhĩ? Wa gĩthomo? Ĩĩ. Wa gĩthomo ngwĩciria ekũrĩa kĩrori O ekũrĩa mũgithi-inĩ. Ĩ, ekũrĩa kĩrori igũrũ twĩna Tony Young. Ĩ, by the way, Young nĩ aramahũrĩra rwĩmbo na njĩra njega. Ĩ, nĩ twĩna DJ Macintosh. Ĩĩ. Marahũra rwĩmbo gũkagĩra biũ. Koguo maũndũ nĩ mega. Maũndũ nĩ mega mũno na iheo twĩ nacio nyingĩ. Ta menya hena kĩndũ tũreta rĩrĩ. Ĩĩ. M-Pesa kana box. Ĩĩ. Ta menya no ũthiĩ ũguo, he mũndũ ũrainũkire na thimũ ya ngiri twendi ira. Ĩĩ. Harĩ ũngĩ ũrainũkire na shopping voucher ya ciringi ngiri 18. Ĩĩ. Ũguo mere mebange tũcemanie nao thĩinĩ wa kũrĩa gũgwĩtwo Karatina. Nĩ ma mũndũ wĩ Karatina nĩ eterere mũnyaka wahota gũkorwo nĩ wake. Na Nyĩrĩ na kũndũ gũgwĩtwo Chaka. Asante sana. Thank you very much. Have a good one. Bye bye. Nĩ wega mũno ũcio ĩtagwo Jeff Kuria na nĩ ngũkwĩrĩte marĩ mũgithi kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Nĩ wega ngũtarĩrie kũringana na ũrĩa mũgithi ũyũ ũhana. Mũgithi wakũra hau mũkũrwe-inĩ nĩ ũgũthiĩ Karatina, mũgithi ũcio nĩ ũgũthiĩ Nyĩrĩ, na mũgithi ũcio nĩ ũkũringa ũringe nginya kũrĩa ũiguaga gũgĩtwo Chaka. Hĩndĩ ĩyo gũkorwo ũgerete harĩa ha Birithi, harĩa Birithi tũrĩinagĩrwo hetagwo Kĩganjo Police Training College. Rĩu rĩ, haha hatuĩka hena, kana nĩguo kũratuĩka hena M-Pesa, na thĩinĩ wa M-Pesa no ũkorwo wĩna motungata maingĩ mũno. Na rĩngĩ motungata macio ndũmarũmagĩrĩra. He mbeca iria wĩ ũtũmagĩrwo, ta rĩu niĩ no ngũtũmĩre mbia, na rĩngĩ no ũtũmĩrwo mbia ingĩ cia biacara. Ũngĩkorwo we wĩna biacara yaku ũrutaga nduthi kana kĩndũ, tigithania mbarathi na mwene. Rĩu mbeca cia biacara iga kando na no kũhingũra pochi la biacara. Na hatirĩ ũndũ ũngĩ, wahihinya star 333 star, star 333 hash, wona weka ũguo rĩu hatirĩ nganja nĩ warĩkia gũkorwo ũkĩyandĩkithia kũrĩa kwa pochi la biacara. Imagine maũndũ kũhũtha. Rĩu gĩcemanie na mũgithi ũcio kũrĩa mwena wa Karatina nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya maũndũ marathiĩ atĩa na kũhana atĩa. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser, or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Rĩu ndĩrona ciĩhandĩte wega thaa 3 na ndagĩka 43, na nĩ wega ngũheage maũndũ marĩa kaingĩ makoragwo marĩ mega, na ũndũ ũmwe ũkoragwo ũrĩ mwega mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo wĩna ngari yaku, kana hĩndĩ ĩrĩa ũrakorwo ũgĩetha ngari ĩngĩgũkuara ĩngĩkũrutĩra wĩra, nĩ wega ũkorwo na ngari ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ harĩ na app ĩtagwo WeGo. WeGo nĩ WEEGO. Ũngĩthiĩ harĩa thĩinĩ wa Play Store ũ download app ĩyo, nĩ ũgũkorwo ngari yaku ĩkĩona wĩra, orona ningĩ nawe no ũkorwo wĩna mweke wa gũkorwo atĩ weta ngari nĩ ngari ĩna ũigĩrĩrĩki, ngari ĩngĩkũrehere mahiga wega, ngari ũngĩkombora ĩgũtware na njĩra njega, ngari ĩngĩgũkuĩra ciana na macio mothe. Thutha tu wa ndagĩka 10 nĩguo rĩu bũrũri wothe ũkwamba kũrũgama, na niĩ ta mũcio njĩtanĩre ciringi 1,300,000, ngwĩtanĩra 300,000, bũrũri wothe wambe ũrũgame njĩtanĩre 300,000. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Warĩ Wakwa. No ũhikie kairĩtu kangĩ, wageria gwĩciria ũrĩa hathire onawe ũgakorwo ũkĩrigwo. Rwĩtagwo Warĩ Wakwa. Wakwariria karimbu ena mathio uria waguthekia ingira na uikare thi. Nyonaga ta wĩ wa kanitha mũno rũrũ, ndiũĩ kana nĩ ũkũrũmenya. Ĩĩ, gũtirĩ rwa ngoma. No ũkore ndĩrũinĩte tarĩ rwa kanitha rũu. Akarĩngarĩnga na ndarama. Na rũrũ no akũmenya? Au, ndikĩũĩ maũndũ maingĩ. Atĩ by the way rĩ, wauma kũ rĩu nĩgetha ũke ũtanoka gũkũ kwa Inooro kana ũtanoka Nairobi rĩ, Afrika kwanyu nĩ kũ na gwathiaga atĩa? Gwitũ kwarĩ, gwitũ kĩhumo gitũ nĩ Nyandarũa. Ĩĩ, harĩa hetagwo Njabinĩ. Njabinĩ. Ĩĩ. Yes. Tũkauma hau Njabinĩ, mathĩna makaritaritĩhĩra kũu. Mathĩna Nĩwona kũndũ kwa heho gũcoke kũgĩe ng'aragu. Ũrugarĩ umaga na nda ĩ. Ĩcoke nda ĩngĩkorwo ĩ empty rĩ, na wĩ kũndũ kwa heho rĩ. Kũrĩa andũ aingĩ mũno nĩ marĩ arthritis. Kidogo. By the way, yes. Ona he jirani witũ warĩ na arthritis, no wahũraga mũthuri wake moko maikarĩte ũũ. Maikarĩte me magari. Ĩĩ, maikarĩte ũguo, aikarĩte ũguo, maumaga nyũmba, na nĩ mũthuri ũkũhũragwo ũkarigwo nĩ ũkũhũraga ũngĩ. Na mũthuri e sawa. Mũthuri ndarĩ, ti mũrwaru. Kũrĩa thĩna wa gwitũ nĩ ng'aragu na heho. Rĩu rĩ, tũgĩthama. Kũu mũgĩthama kuo. Rĩ, tũgĩthiĩ maĩ mahiũ. At least maĩ mahiũ ti kũũru. Ti kũũru, ti Rĩu no kũũru. kuo tũrĩ, ũguo, ĩĩ. Ya. Koguo kwanyu nĩ maĩ mahiũ. Rĩu kũrĩa rĩu tũikaraga nĩ maĩ mahiũ. Ũgĩcoka ũgĩkora Nairobi atĩa? Ĩ mathĩna. Kaĩ ũreciria kaĩ reke ngwĩre mwarimũ. Mathĩna marutaga mũndũ kũraihu mũno. Nĩkĩo ũkoraga gũkũ Nairobi kwĩna andũ maumĩte nginya Tanzania. Yes. Angĩ maumĩte Gĩthii, angĩ maumĩte kwa Baruhia, magoka gũkũ. Ti mbia, ti wĩra kwao gũtarĩ. Wĩra nĩ mũingĩ no gũtirĩ mbia. Rĩu gũkũ Nairobi ndokĩte o mĩhang'ĩre. Ngĩũka gũkũ ngĩambĩrĩria wĩra wa mũjengo. Ndahũrana na mũjengo, ndahũrana na mũjengo. Atĩrĩrĩ, nĩ ũkoretwo ũrĩ garagaria mũndũ wa moko? Ũcio rĩu tiguo ngĩũhĩgĩrĩire rĩu biũ. Ũcio tiguo rĩu wĩra ũrĩa ndutĩte mĩaka mĩingĩ. Na ndaiguire hĩndĩ ĩngĩ bundi ũngĩ mũmbaruya weraga mũndũ, wewe si mtu wa mkono, wewe ni mtu wa mikono, tumia mikono yote miwili. Ĩĩ, ũguo nĩguo wĩra wa bundi wa mũndũ wa moko ũkoragwo ũhana. Na ndũiguagĩrwo tha. Ndũiguagĩrwo tha. By the way, wĩra mũjengo-inĩ, mũndũ wa mũjengo, mũndũ wa moko nĩwe ũrutaga wĩra mũritũ gũkĩra Mũingĩ. bundi. Ĩĩ, bundi akinyaga hau akĩrĩa gĩthuti gĩa 10. Agaikara harĩa kando, ũmũthimĩre mũthanga, okohe maĩ arabatara marehwo hau, mahiga, acoke ũmwakĩre ngathĩ, ahambe igũrũ. Wĩra waku nĩ kũmũnengereria rĩu. Nĩ gũgũkũma. Hwainĩ ũmũthambĩrie turu. Ũcige wega nĩ mũkaranĩria rũciũ gwathera. Na mahiga ona nĩwe ũkũmũnengereria, we no kũigĩrĩra, no gũthimithia. Wĩra wake nĩ gũthimithia. Wĩra wake nĩ ũcio, na waruga mũthanga ũru agagũkũma. Nena hinya wa gũgũbuta. By the way, bundi nĩ abutaga mũndũ wa moko bomani atoĩ. Ndiraruta na ũyũ niĩ. Bundi akwa kinyi. Ĩ nake madamu ũgwĩtwo wa Karĩndĩ nake nũ hihi auma kũ? Na wokire na no ũyũ nĩonekaga nĩ taitĩte guoya. Ũyũ nĩ royal family. Ũyũ nĩ royal. Ũyũ nĩonekaga nĩ aitĩte guoya kuma gatene. Ũyũ rĩ, ona ũngĩona TBT ĩrĩa ĩkagĩrĩrwo rĩu nĩ ta rĩu yakwa rĩu ya rita rĩrĩ. TBT ĩrĩa ĩkagĩrĩrwo ya Thursday rĩ. Nĩ wetha ici. Nĩ yakwa rĩu njitĩte guoya. Ũyũ hĩndĩ ĩrĩa rĩu arĩagwo nĩ thĩna rĩ, rĩu nĩ niĩ omokete. Ĩĩ, rĩrĩa akiuga atĩ nĩ ageragĩra maũndũ. Rĩrĩa rĩ handũ haceke biũ rĩ. Rĩu nĩ niĩ ihinda rĩrĩ. Niĩ njitĩte guoya. Ihinda rĩrĩ ũrakua. Ĩĩ. Atĩ wa Karĩndĩ gwathiĩ atĩa? Kwanyu nĩ nakuo nĩ nakũ? Itũ nĩ Nyĩrĩ. Haiya. Na ndiũĩ nĩkĩ ngũheaga rĩrĩ. Nĩwona kuma haha hetagwo atĩa haha Kĩambu karũgongo kau? Aca, nĩ thĩ wa Nyĩrĩ mũkũrũ-inĩ. Ah, nĩ ndĩraiguire mũkĩaria na karwĩmbo. Kĩnyĩrĩ. Ĩ, wa kĩnyamũ ũtaramenyaga onawe. Nĩ ndĩraiguire nake ndaraciũra. Akĩmenya. Mũndũ ũracimenyaga nĩ karwĩmbo. Kwanyu nĩ mũkũrũ-inĩ? Ĩni. Mũkũrũ-inĩ kũ? Kaheti. Kaheti. Koguo na ti kũraihu mũno na mũhaka wa kĩrĩa wa Aca, in fact wa Mathĩra. Aca, rĩu mũndũ wĩ haitũ rĩ. Yes. Kĩahũngũ kũu a Jeff Kuria marĩ rĩ, nĩ harĩa mũrĩmo. Atĩrĩrĩ, Nairobi. Ah, Nairobi nĩ ndiagĩũkire tene. I was in Nairobi in 2010. Na ndokire ndĩ mũmemerekia. So ndĩ na mĩaka yakwa ta 15 ya ũmemerekia. No gũkũ ndarehirwo nĩ thĩna. Nĩ college ndarĩkĩtie ngĩũka wĩra. Koguo thĩna nĩ kũhĩngwo. Wĩ mũnini. Ah, kidogo. Thĩna ũrĩa wanagomana naguo mũnene biũ rĩ, nĩ kũhĩngwo gĩthiĩ. Ĩĩ, kaũndũ ta kau ũkagwo ũgatihio. Wakarĩndĩ auga atĩ onjĩraga nginya nyũmba maikaraga ya ihiga. Twaikaraga self contained. Ihiga ndĩramĩonire ndekomborera. Gacingo. Ithuĩ mũndũ angĩakire nyũmba ya ihiga gwitũ, ũndũ ũcio warĩ mũno. Gĩcagi. Nyũmba ya ihiga ona gũita mahiga tu gwagĩtũmaga ũheo gĩtĩ gĩa chairman. Ũtakĩte, nĩ waita mahiga. Ũndũ ũcio warĩ mũiganu. Wakamũira ũkona cia thimiti. Wakarĩte atĩ auga atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa matakĩte, rĩrĩa makomboraga maikaraga Nyũmba ya ihiga. Ĩna kĩoro thĩinĩ. Yes. Na ciana bedroom yao na aciari bedroom yao. Na kĩoro gĩ thĩinĩ. Airĩtu moka gũkũ, ahiki moka Nairobi. Nairobi, ĩ. Nĩ mathĩna marĩkũ wonaga ta magomana ta rĩu we gũkũ woka rĩ, nĩ tũ challenge tũrĩkũ wagomanie natuo? Nĩ tuge wauma gĩcagi wĩ wa ngirini. Kĩrĩa mũndũ ekaga mũno rĩ, nĩ rĩngĩ wĩ mũharu, ahiki arĩa wakora gũkũ nĩ marehumba wegega, ndũrĩ na mahinya macio ma kwĩhumba tao, wanyita? Rĩngĩ nĩ marathiĩ to to Saturday, ndũrĩ na mahinya macio. O nĩ mũrĩ mwĩgerekanio mũno. Mũno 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 mũno, tondũ nĩ wendaga kũhana ta mũnairobi. Rĩngĩ umĩte na kũu macinani, no wakinya gũkũ wenda kũhanana na arĩa mekĩ Me me Nairobi. gũkũ. Rĩngĩ mũndũ nĩ aratiria aranyua. So nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ wacemania na mwarimũ mũcoe, mwahĩngĩcana kidogo, tondũ nĩ ũrenda mbeca, mwarimũ enacio. Ehe, tũthiĩ na mbere wakarĩndĩ, he handũ ndĩrenda ũkinye. Thiĩ na mbere, wĩitũrũre. Wĩitũrũre wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ wĩitũrũre. Wĩyaũre. Wakora rĩu mwarimũ mũcoe rĩ, nĩona kairĩtu na nĩ gathaka na gatirĩ na maũndũ maingĩ. Kairĩtu nako rĩ, karora mwarimũ mũcoe kona ena indo, wanyita? Andũ acio makĩoyana, ngĩcaria mbeca, mũcoe agĩcaria ũirĩtu. Ah, rĩrĩ rĩngĩ. Mũcoe witũ. Ateire gwake. Marigithathi. Wega. Thĩna mũnene no kũhara kũu kũingĩ. Koguo kaingĩ nĩ mũregaga kũhara. Rĩu twathiĩ extremes just to make sure nĩ float na society na ahiki arĩa angĩ. Na nĩ ndanyita rĩu harĩa arũme harĩa kamonde mũkũmũninĩra. Rĩu kamonde tũtingĩonana nake arimũ moko thaa cigana na hena mũcwe haha. Niĩ ndingĩ niĩ ndi Wanyita? niĩ bundi bundi rĩ, bundi ndandiraga na andũ a kĩrathi kĩa igũrũ. Aca, ona bundi ũrĩa ũthiaga gũcaria mũhiki rĩ, ndacaragia mũndũ ta wa Karĩndĩ. Acaragia. Acaragia mama chakula o ũcio wĩ site. Ũcio ũroka kwendia ũcũrũ hau site. Atĩ wamũne ngiri weekend ng'ima nĩ waku. Ngiri ona no haga ngiri ĩyo mande ũkanyua, ngiri ĩyo mande noyo ũkarĩa ranji wamũne Friday, weekend ĩyo yothe, weekend nĩ iganana, iganana ũrĩa nĩ ĩmwe. Koguo 800 ũtaraga nĩ make merĩ merĩ nĩ mokarĩa mande, kwaga ũguo nĩ ũkamũnegeneria site. Sawa, rĩu nĩ hĩndĩ acio rĩu nĩo maroka, ta nyitanĩre nao ũigue maũndũ ũrĩa makoragwo me mwaki, na ona rũciũ magoka ithaa ta rĩu nĩgetha tũkorwo tũgĩtetanga hanini. Rĩu ndĩrenda gũgwĩtĩra ciringi 300,000. Kwarĩria karibu ena mathio ũrĩa wa gũthekia, ingĩra na ũikare thĩ. Wakwa gũgĩtuĩka parking ngari mĩthemba yothe, matinga nginya rori matatũ, ona mathi pasano kibikibi mĩithikiri, ona magũrũ ingĩimunya na gĩcicio ikĩta nĩra parking ũgĩtuĩka kĩũngũrũria kĩhato gĩa gĩcagi kĩbagio. Nĩkũiga tata mũici nginya maciaro makumbĩgĩga ciaku ciothe rĩmwe rĩmwe kũrerwa kĩoyo ngĩkĩhũthũra gwakwo gatuĩka rĩa cumbĩ ta mũko rĩa waroti mandĩko nĩ maroiga ũtharia no rĩihĩtia rĩtigithanagia mendaine. Nĩkũigua ruo ngoro gĩtũma no rĩ wondi thutha wa mĩaka mĩingĩ atĩ njũke uwe kiugo kĩa mũico na kũrira na rĩkorwo womĩrĩirie gwakwa andũ gĩakũtige ciana ciaku na thĩna ndakwĩri re mũirĩtu ũkĩndua mũgokĩ mũgotarĩ mũkinyanĩru aya. Hello. Hello. Charles. Yes. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Rĩu Charles wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Ndaraca. Wĩ Ndaraca? O kũrĩa watuka? Aca, Ndaraca kwamba gũkinya Ndaraca. Thiĩ watu. Wĩ Ndaraca? Taũni. Atĩ hau hatiĩtagwo watu, hetagwo watuka kana watuka? Watuka. Watuka. Rĩu hau Ndaraca rĩ? Wanjĩra wĩ taũni? Wĩkaga atĩa hau taũni ya Ndaraca? Nĩ nduka nyendagia. Nĩ ũrĩ nduka kana nĩ kwandĩkwo? Nĩ ya bamĩrĩ. O nĩ yanyu. Bamĩrĩ nĩ kuga atĩa? Nĩ ya mũciĩ, nĩ ya mũciari. Nĩ ya mũciari waku? O koguo ũkoragwo hau Ndaraca? Ndaraca. Nduka naguo wĩtagwo atĩa? Nduka ĩtagwo Abbey Shop. Atĩ ĩtagwo? Abbey Shop. Abbey Shop. Na rĩu ingĩũka hau Abbey Shop rĩ, we ngũgwĩta ũ? Ngũgwĩta Charles kana ngũgwĩta ũ? Njĩtagwo Charles Ngarĩ. Andũ magwĩtaga atĩa hasa? Ngarĩ. Ngarĩ. O Ngarĩ arĩ hau Abbey Shop. Ndaraca. Ndaraca. Thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Ya Nyĩrĩ. Ngarĩ ũingĩrire kware mbeca thaa cigana? Ndaingĩra kĩndũ hĩndĩ ĩrĩa mũkoragia na wakarĩndĩ. Oro rĩu thaa ici ndagĩka ĩno? Ndagĩka ĩno. Nĩguo waingĩra kware mbeca? Nĩrĩo ndaingĩra. Nĩguo wageria? Ta maka nĩ ndagwĩtĩra ciringi 300,000. 300. 300,000. Thengio. Ĩĩ. Thengio, ndacokia ngatho. Rĩu wĩ kũu ndũkĩgeithie mũndũ ũmwe kũu mwena wa Endarasha. Ngũgeithia mwanake wĩtagwo Kitu wĩ harĩa stage ũhuraga iratũ. Atĩ etagwo Kitui? Ĩ, Kitu. Kitu. Mwanĩki Kitu. Ĩ. O mwanĩki Kitu? Ĩ. Ĩĩ. Ĩ. O nĩwe wageithia? Ĩ, nĩwe ndageithia. Na mũciari wakwa. Mũciari waku agwĩtwo ũ? Aneta Njambi Mũciri arĩ Nyĩrĩ. Ndarĩ kũu? Ĩhĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu we wĩna mĩaka ĩigana mũndũ ũgwĩtwo Ngarĩ? Ndĩna mĩaka 45. Mĩaka 45? Ĩĩ. Ndũkĩgeithie nginya bamĩrĩ? Nĩngũmageithia mũtumia wakwa etagwo Wanjirũ arĩ Nyahururu. Wanjirũ arĩ ĩ kaĩ harathiĩ atĩa? We wĩ Endarasha, mũtumia arĩ Nyahururu, mamu wanyu arĩ Nyĩrĩ taũni. Ĩĩ. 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 Noguo gũkĩagĩrĩire. Ĩĩ. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Ngarĩ. Ĩĩ, thengio mũcũe. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩũka hau Endarasha rĩ, Ĩĩ. nĩ ndĩkũgeithia. Ĩĩ, nĩ ũrĩnjarĩria. Ndaigua ta harĩ mũndũ wĩ hau ũrakwarĩria. Ĩĩ, aria na mũndũ wĩtagwo Kitu. Kitu nĩ akorwo ka? Ĩĩ. Mũnengere. Kwĩrwo atĩa Kitu? Ĩ tikoru Kitu mũcũa niĩ nĩ ndetĩkia nĩ ũhoro wa maĩ no ndũraga njũthaga na ndirĩ ndarĩa. Ko ũtaretĩkagia nĩ ũhoro wa makitu? Rĩu ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno, ndoka ihenya ndaigua rendio-inĩ. Waigua rendio-inĩ atĩ nĩ ahotana woka ihenya? Ĩni, niĩ njĩtagwo Mwanĩki Kitu. Nĩ mũrata wakwa mũno twathomaga nake. Ĩĩ, mwathomagĩra kũ? Haha Endarasha Primary. Na rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, na nĩ woka nĩ ndagwĩtĩria ngiri. Harĩ we tamwĩre? Ĩĩ, tamũnengere. Ĩĩ, tamwĩre. Mwĩ. Hello. Atĩrĩrĩ Ngarĩ. Yes. Niĩ no ndige kĩrumi ũngĩaga kũnengere Kitu ngiri. Kitu. Ĩĩ, Kitu nĩ ũkũmũne ngiri. Sawa sawa, nĩngũmũnengera. Tondũ anjĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Aigua atĩ nĩwe wahotana oka ihenya. Ĩĩ, oka ateng'erete. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Ngarĩ. Thengio mũcũe. Na nginya Kitu arauga ndaretĩkagia nĩ ũhoro wa ma, we nĩ ũretĩkagia? Niĩ nĩ njĩtĩkagia ndũraga ngeretie. Ĩĩ. Na ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa. Ĩĩ, ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku. Thengio mũno mũcũe. Rĩu rũciũ ngĩgeria rita rĩngĩ rĩmwe rĩ, Ĩĩ. ngetanĩra nuthu mirioni. Nuthu mirioni. Nuthu mirioni. Ĩĩ, thengio. Nĩ wega mũno Ngarĩ. Ĩĩ, nĩngageria. Asante sana. Thengio. Asante sana. Rĩu ũcio nĩwe wahotana ciringi 300,000 rũciũ nĩ nuthu mirioni. Good morning. Mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maina rĩu nĩwe ũyũ nĩ arĩkia kũingĩra nĩgetha atũthomere mohoro kũringana na ũrĩa makinyĩire metha itũ ya mohoro.